thumbs up urame download thini wa Play Store ya thimo yaku. Haya ketuthie thini wa baratha riu na tukwambiriria nawe mheshimiwa Mutonya. Hini kama maka muteretangite muno na mundu gwitwo kama gwiciragia niyo kwanjia ni mundu no ni kwanjia akwirego mwambiririo muru na waitimu ona andu turacemanirie no maranjira Gatonya ni akenaga muno kianjia ni hotaga kuheana mwerekera mwega wacu ni ndugitwe mwerekera ni uria ubukagia ndege na githitigo kimituragia riera-ini gitumbukie mheshimiwa tombokie tetagwo Mutonya wa Njenga gwitu kuria itura ria Nderi wodi ya Siguna gicigo mbunge gia Kikuyu ni kwega na njamba njamanirie nacio ruci-ini cia nduthi cia njira cithikagiriria baratha muno na cia njira ndicigeithie muno makoragwo haria Nderi nduka-ini manjira ona earphone imwe cikoragwo mihuko nigetha aria matari na radio nduthi-ini mahotaga gukorwo magithikiriria mundu gwitwo Muturi wa Lockwood Properties ni andu manangeithi nyingi muno na njira ni baratha-ini muno. Lockwood Properties makorwo me njorua a manage properties guku Kiambu, Nairobi na Kajiado. Mheshimiwa Kuria wa Kikuyu, Mheshimiwa Mugwanje kuria Karai othe me haria baratha-ini ya Salome maranjira ni maingirire baratha-ini tene muno. Njitikiria Gatonye nyanje na direct yo muthe na maundu ma ndona ngatheti-ini ma Kiambu County. Actually ni guthomaga karugano ke hau kandikitwo ni Governor Kimani wa Matangi ka editorial akiaririria uhoro wa uria county ya Kiambu ihotete gukorwo ikirogota revenue kuma haria yakorereire mwaka wa 2021-2022 bilioni 2 na milioni 900 billion na nginya riu makihinga mwaka June mweri 30 marari na bilioni 5 gaturumo 5.4 billion own source revenue iria Kiambu County irarogota na nimwe ya iria ci iguru muno thini wa bururi uyu utarite ati Kiambu County unlike county ta Narok iria cina game reserve ta Masai Mara na Kajiado iria cina game reserves ku iria cimaheaga mbeca nyingi nigetha cigakorwo ci iguru. Kiambu County yayo ni kurogota kuma biashara-ini, land rates na marogoti maria mangi makoragwo makirogotwo na ka explain wega muno akauga ni tondu wa kuhota guthinga nginya marima ma kuria bia ciroragira na ni jucio ni umwe wa mathina maria turakoragwo namo muno ona ni kuma hindi twakiri bunge ya mbere na thirikari ya mbere ya thirikari ya Governor Kabogo iyo niyo yali challenge ria nene muno na ningi kuhota ku expand revenue base na tondu woguo Kiambu County kwitukira Governor wa Matangi ni hotete gukorwo igiaka cukuru cia nathari 312 gukinyagia thaici 312 kahota gukorwo igiaka level 4 hospitals ithathatũ njeru na level 3 hospitals 26 imwe ya level 3 hospitals ici ikuria gwitu Zambezi haria ya Gicuru na basari kuhota kuruta kuma milioni 100 iria tuturite ciheanitwo nginya milioni 500 na muno nginya kuhota ku introduce solar street lights nigetha kunyihanyihia bill koguo ni rimwe ukono ni arageria nginya kunyihanyihia cost iria hihi ciraikoragwo ci guku kuheana fertilizer bebe cia kuhanda tukuruwe avocado seedlings na koguo ni akoretwo akiruta wira mwega na tumwire heko ugithoma magatheti ni ndaigwo quote mundu gwitwo Professor Peter Kagwanja akiuga ithurano cicindagwo mwaka umwe kana miaka iri mbere nduthia gucinda githurano tondu kwina githurano rucio ukihotaga guku mbere ni tondu wa ciiko iria ringi ukoretwo gika na maundu maria ukoragwo na mitaratara iria ukoragwo kigathika hindi ria wi utongori-ini na koguo tondu wa maundu maria mega makoretwo me Kiambu County ni kurikana kwa kahinda ka makiria ma miaka 10 tukorwo na maundu maingi mega tungeriria oro wa county ya Kiambu na koguo riria gwekwo wega reke tugetikira ni gwekwo wega heko kuri Governor Kimani wa Matangi. Haya ke tugeithio ni mheshimiwa kama Mwaura tugeithie ukuderetie thengio muno Gatonye na ngagicokeria Ngai ngatho ni undu wa mweke uyu turari na muthuri murata waku witagwo Mbugu wa Elibo Legacy na ranjira ngugeithie muno na ndwiriga nguthithie ni gucera barabara kare gakuma rwaka ugithie Mucathari ari o hau Wambui uria wa kuria Ruiro wa Wambui thrift ri anjire ruto shati akuigeire ona t-shirt ni irakinyire na andu akuria Ngungugu ni marai kugeithirie ni ndiracerete na gaitegi na kundu gwitagwo gia tutu njitikiria tu Gatonye heane ndumiriri igiri cia macakaya umwe ni Beatrice wa Irimo wa Thuku
na twathoma na thuku igiri, thuku wa nyina wa Hilda na Jesse thuku. Family yanyu yothe ni njui ni tutigitwo ni cucu twitaga wa Beni, amukirai pole cianyu. Nake ndagitari Anthony Ndungu ni atigitwo ni sister yake ogwitwo Alice Monica Mubi, na mathiko ma family ici cieri ni muthenya wa Saturday, na pole sana na Ngai akimuhe kumireria. Gatonye ndi na ndumirerio nini kuma kuria mucii wa Thika ati ni kwiyumiritie gikundi kirathi andu ana kana atandatu magithie na kifikifi matura ma Starehe kuria Thika, Biafra, Majengo, na ndocio magacoka makorera itura ritagwo Pilot, na makoretwo magika uguo kuma riria mirurungano yokire na tukirwo kwina goons, na koguo borithi a mwena wa Thika tutirabatara andu maumire mirurungano, no uyu ni wiki nae na no twike kaundu kana twike undu wa kugiririria andu acio. Na kiria kirangenia na matura maya Gatonye ni ati ni marecokaniriirie riu mena nyumba 10, na korwo ni mabiacara mena to business community gutigirira akorwo thirikari ndigukimagitira onao ni marikoragwo makimenyana niguo gutigirira andu aya matirakimanyamaria, no andu aya marahuthira kifikifi na guthukia muno mena vigilance kana ti gukorwo na gikundi ati ni vigilante ni haria mungiuga ithuĩ ta nyumba 10 ni tumenyane na tukoragwo tukirangira itura tumenye atiri niki tugwika niguo gutigirira jeci ino ni agitiga gutunyamaria. No undu uria moru muno ni ati marahuthira mabanga na no kugurarie tu na gutiri kindu magutunya, koguo no ngero na ni ekinai ni andu akiunuhu, na ni wega thirikari ikimurike undu ucio, na andu a kuria jikaraga gundu gwetagwo Ruiro na maraikara na hahu, no ngiuka hwaini andu ni marahinga nduka tene muno. Ni wega tucokie confidence ya andu aya kana trust ya onjoria a Ruiro, thirikari icokie trust yayo ati kwina security, kwina uigiririki wa thirikari thiini wa matauni maria metainio na gicigo giki kia Kiambu na matura maria marigiceirie ta Murang'a na kuria kuri na matauni maraikara mena hahu. Okay. Haya, tutanathie kwi mheshimiwa maitho ma bururi tutithie o hanini ndagika imwe ni thaigiri na ndagika 28 mathaa ukimenyithio ni Starsoft Water Lily Fabric Softener. Gutire kindu kiega ta wendo wa nyina wa mundu, wendo wa kuhoreria ngoro wa hindi ciothe. Na riu wahuthira Starsoft Water Lily undu ucio nduri hindi ugathira. Starsoft Water Lily ni uri mutarariko maita mana makiria gutigirira ati nguo ciaku cina mutarariko na muruke mwega uria wikaraga muthenya mugima. Starsoft Water Lily yonekaga na bagiti ya thogora mubashirire tondu wendo na utheru itiagirirwo ne kunyiha kana guthira. Igeria Starsoft Water Lily umuthi no ciringi 20 tu tondu gutire wendo wa gutura ta wendo wa nyina wa mundu. Aya, hivyo ni twacokereria mitambo-ini ya Kameme FM na ketu igwe kuma kuri mheshimiwa Ikonya. Thengiũ bwana Gatonye, na twambe tucokeria Ngai ngatho ni undu wa gutukinyaniria muthenya wa umuthi na gutuhe kiheo kia muoyo. Tutikuaga undu ucio ni na uri uhuthu mieke na mahinda heanagwo ni Ngai, koguo ni tukenaga hingo ri tuoka haha amukira ngeithi kuma kure gwitu Kiambu ni geithitwo ni andu aingi gugwetwo anini tu ni wageithio ni mundu gwetwo Baba G. Baba G mata kwa Baba G Ngai ni amuhete miaramano ndakiri oro haria tu tuthiaga haria Perikani ena joint age haria Kirigiti. Okay, ona Kirigiti opposite Ashekwel kanyama kega karone kahu Baba G Kirigiti. Ukageithio ni mundu gwitwo Wanja wa Swanley Motors kure Delview kure mwena Thika no aredia marori ku Fuso na Ashok Leyland na ngari mithemba yothe na gucieka service. Eni njoke njuge ni gukurigana na time ndakwirite ndaruzire my auntie. Yes. Twi haha ni sister ya my dad. Etagwo Janet Wangari wa Njoroge gwake ni kura gugwitwo Kanunga na tukamuhurukia muthenya wa Friday. Mweri 18 haria mugunda-ini wao we haria gugwitwo Gituamba ni nyina wa Macharia na Ikonya na Waithira na Jeni. Tuge ni family itu Ngai agituhe kumiriria mibango ni koretwo igithii na mbere kuu na no ku andu maragitungana oro muthenya gwake kuria Kanunga kuma thaa 11 cia hwaini ni undu wa mahoya ona mitaratara ya ukihariria uhoro wa mathiko tukamuhurukia Friday. Gatonye ira twatinda kura gugwitwo Ndumberi na ni ndona muthenya muritu ta muthenya wa ira turari kuhurukia kairitu gaka gegwitwo Bridget
njoki karathiru gakorwo ni ndathi nyumba gakirorera TV ni ndirigite kurira no ira ni ndaririre tondu rari muthenya wake ha muno tondu ni mwana urari na dimensions nyingi muno jiko ciake cia muturire mwana ucio at 12 years ni acidite trophies ithatu cia golf yes njamu makona wetagwo Karanga Foundation mathakaga golf kuria Dubai na ni Karanga no matrainaga na ena trophy ithatu cia golf mwana ucio turathakirwo clip yake agithoma ithoma kanitha-ini almost a whole chapter ndagikuyu no amiguire mwana ucio ane girl guide she's an all round person mwana ora in the future njega uri ona mwana riu kona uyu ni mundu watuka kindu ni horo rakirwo wake kinene muno na ni horo ucio ni atumiria andu ingi muno maigue uru muno na ni andu ni marokete andu ingi muno ona andu a siasa na andu othe itura Shetani atutunyire just the best you can imagine no ni ngwenda kuga undu umwe tu ni undu wa mundu uria wekire uguo kana mundu uria aria marabanga mibango ya gwika uru ungithoma ibuku ria athamaki wa mbere chapter 22 kuma haria verse 29 he muthamaki wa Israeli wetagwo Ahabu magithie bara-ini hamwe na muthamaki wa kundu gwitwo Juda wetagwo Jehoshaphat na muthamaki wa Israeli akimenya ndio gwikira nguo ciake cia bara cia uthamaki nigetha mathie bara-ini disguise daka kimenyeke Jehoshaphat ni agikirire nguo cia bara cia uthamaki na mathie bara-ini tondu muthamaki wa kundu gwitwo Syria ni athanite akaiga specifically matigire ni moraga muthamaki wa Israeli wetagwo Ahab no nake disguise agikira nguo itari cia uthamaki in fact mundu wanyititwo agenda kuragwo ni wetagwo Jehoshaphat no magikora riri ucio tiwe maretha na magitigana nake no bandiko maiga atiri he mugui wa ikirio me bara-ini mugui ucio wethire muthamaki uyu gwitwo Ahabu nginya hari ari one disguise na nguo itari cia uthamaki na ki ukimukora ukimuraga we ndera kuga atiriri we warathire mwana ucio kana aria marathite andu aya angi mutaramenyeka kana andu aria mabangaga maundu mau mugatua matimenyekaga to mubangite nduma-ini kana mugabanga utuku kana mugeka ati mugui wa Ngai ukumwetha nginya haria muri na no ukumuraga naguo oguo tu ahujia wega muno agire muthamaki ucio akirite nginya nguo cia cuma magathikanire ma nguo niho mugu no menye mugu waingiriire o haria tu nguo ici nyitane ukiingira specifically bas ndungiurira thabu ya Ngai ekitugeithio ni wakiri na wakiri we niwe ugutwambirie tondu turaigua thogora wa vetro na wongererekeire andu aingi ni mareyuria wongerereka niki anga bei ya vetro thoko-ini ya kimabururi ni gucokete thi warorithania bei uria ikoretwo kana uria yari mweri wa gatano riu wamirigire na mweri wa June ni gucokete thi tukoretwo tukirwo dora uria tindikitwo ni ciringi ya Kenya ciringi ya Kenya nigite hinya na vetro tuguraga na dora riu uria ciringi rage hinya na dora noguo ni vetro mathama macio no metagwo ndoi basi anga ndoi niki kurathi na mbere anyway no taboto geithio coke gitwire thank you muno bwana Gatonye ni wega muno ni gutunyita ogeni guku ota andu maraiga barathani okatania mothe gwicien ni twari guku Thursday no ni wega tucemanagia Wednesdays na yo ni tradition jitagwo wa Homethuku gwitu ni kuria mwena wa Thaya kwendwa haswa mwena wa Mahiga itura ritagwo mwena wa Munyange na ngeithia andu othe itura riu othe na ni kuringi matutumite na ngeithi na ni ndicikinyitie na njoke ngeithie aikari na huria biashara tauni itu yo Thaya ni andu nyendete muno othe kumo muna na uko gitandara guthio mwisho na kuria mwena wa thibitari-ini aruti wira ahuri biashara othe in wholesale biashara yothe oiria mundu akoragwo akiruta itura tauni yo itu yo Thaya ni andu very very important na ndirakena muno kuona ni manyitanite wega muno especially ni undu wa maundu maria marari kuo kahinda karari kuo higo ya maandamano I'm sure ni megũti manyitanite uguo nginya no horo wa guteithania na maundu mangi ma kwiyaka wenyewe ndathikĩria story uria aroigana ni kaundu karitu muno kau ka mwana ucio uroragirwo na hau Dubai na nitwakarĩrĩirie last time na ni kaundu karari na kiriro kingi muno ndironire ciana icio muno ciririte muno ni undu na nga imagine na ngamenya kau ni kiriro kiroima ngoro-ini ciao but let me mention kaundu kamwe to niĩ nyenda gũtuĩka bit practical hari maundu ta mau ũguo tene Gatonye ũrĩa ndarutaga wĩra wa media nĩ ndathire ngĩkaba story ya kaundu ta kau mwana ona hari haha ka mũkũnji ithathiĩ karathwo nĩ mũthigari ekunene muno ikaingĩra nyũmba
igagukora nyumba igakuraga wi nyumba na ona hau yoragire kana na nĩ tene mũno mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru na koguo rĩ nĩ kaũndũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩciria practically as much as nĩ tũkũmũn kana gaka na tuge it was very unfortunate ũngĩgakorwo wĩ handũ ũkuhĩrĩirie handũ hararathanwo haro ya borithi na wandamanaji kana kaũndũ ta kau ũguo be very careful gũkorwo ona ndũgakorwo ona ũtarĩ bara be as far away as possible. Etereka Jolie, I agree wakiri. No mwana uyo naga TV nyumba. Yes. Abadi gukorwo fako. That's the point. Na kwa distance ya kuria ali nda kuria bara yali. Ni gutira gatiriri. It is very unfortunate. Sure. Tondu no magatwa kiria atiri oti muthigari wathire out of his way koratha mwana uyu. It was a bullet shot. Sure. Na ni amuragire actually ni marathaga iguru ni iria marathaga gwicirira ni nyonete mwirathi tukaingira kwa andu mucie ona tear gas and it was that unfortunate that ni arigire mwana ucio nekimuraga. The question is, I mean the advice ni atiriri, a situation like that can happen again. No nyito ya sure. It is something that can repeat. Ni wega kwigita koguo as much as we hakuhi na haria hararwirwo, it does not matter kana kwamba kuhera temporarily. Ni hakoragwo maundu mau muno maumagira muno. Actually take twambe tuikare ndeto no na ndeto ya vetu twambe tutigane tuguka baadaye wakiri ngori ici na ya sorry ne possible kumenya rithathi ino ya thukiro ni muvorithi uriku. Of course anginyithikana njigua makiuga atiriri makianalyze forensically ingikorwo mwiri-ini wa mwana uyu ri ni kumenyekana yarathwo ni mucinga uriku ucio mucinga ni uriga tutiratukirwo ni ikonya haha ni imprinter kaina we rithathi no ya identify mucinga specific thina ni riria atanonekana nikionaga borithi makirogota rithathi iyo kiuria kingi meciĩ-inĩ angĩkorwo idea nĩ kũ-disperse kĩrĩndĩ-rĩ tondũ ĩno nĩ rithathi yoneka yathaĩtwo igũrũ twaingĩrĩire mabati-inĩ-rĩ mĩciĩ-inĩ ya andũ ũhũthĩri wa live bullet ona tiga mĩciĩ-inĩ ũhũthĩri wa live bullets mũingĩ-inĩ kana wĩ mĩciĩ-inĩ kana wĩ barabara tonauga haha rĩngĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo the last resort gũtirĩ mũthigari wagĩrĩirwo nĩ kũ-discharge mũcinga wake rithathi unless mũndũ ũrĩa ona deal nake nĩ mũndũ nake equally armed na nginya oneyo wanona wega mũno Kenya ina kido daigwa mundu atiragetwira ngarono na kido wanona borithi makirestrain muno kuingi muno because it should be the last thing to fire. Wanakorwo handu haria hena ina residential area na oraratha carelessly ni ari muthigari mwenderonire ahuritwo mbica video arathete maitha ta 50 mucingara oratha iguru uguo riga gwatiriri is this man thinking tondu araoratha iguru uguo riga gwatiriri even what is he doing ona ni gukuri mundu araskeana na rithathi cia muthemba ucio na andu aingi muno na no ririkane kana karia getagwo baby pendo karathirwo kari far away from balcony no thigai marathaga iguru meciria mao muno makao mari kuratha iguru makarigana ona iguru kuri andu mari kuo. Sure. You get what I'm saying? Ona projector yes karatha ikaringa mundu handu. So shooting live bullets should be the last option. Kogo muvorithi toyo ni muvorithi ubatie gukorwo akimenyekana uriku nigetha atengerio. Very good. Agimenyekana haria riri issue ya murder does not even the intent ira tugaga horo cira-ini wa murder ukoragwo nginya in terms of recklessness. Agikorwo mecira maku ni maramenya ni magirwo ko magiciria ati aha ndarara rithathi no yurage mundu. Ko ina mecira ma muthemba ucio then you should be charged for murder. Okay. Yes. Gatonendere ciria atiriri hanini ni undu wa stray bullet icio turaririria. Borithi aitu mamenyerire gukorwo mucii wa Nairobi nikuo gukoragwo na mirurungano abotigio ogwo gikamane ngoka hariwe rira gukorwo no kambuni etagwo username maragwitira broti kore mwana wa Naikuru gwitagwo Opal Estates ndagika 20 kuma Nakuru City mita igana rimwe barabara-ini ya arame ya guthie Rongai broti ya Ithika ukenderio na thogora wa ihinda riri 650 no urihe mbeca icio kahora no heo nginya ihinda ria mwaka mugima wambite kuigithia kia giaku na ciringi 800 na mbeca icio ndagweta 650k ni hamwe na marehi ma title stamp duty maundu macio mothe matwaraga andu kuona migunda ino gutari marehi na andu matwaragwo muthenya wa gukwira muthenya uria andu matwaragwo actually muthenya tawa muthenya wa Wednesday arika kiugo mugunda message utume kuri 20321 yes gikama
Thank you Jesse Thukora Jesu wa Beni ni mathiko ni Friday to Saturday. Okay. Nyuma hakuga atiriri gatonye borithi citũ cirakoretwo imenyerete mataũni nĩkuo mĩrũrũngano ĩkoragwo kuo. So makoretwo street-inĩ cia Nairobi magĩka maũndũ marĩa makoretwo magĩka. No ndĩrenda ũthiĩ Kiambu, ũthiĩ Thika na ũthiĩ matũra marĩa mangĩ, na ndĩraigua ũguo tondũ na gũkũ gwitũ nĩkuo kwarĩ most affected. Biacara ikoragwo nyũmba cia thĩ, andũ maikaraga. Ta rĩu Ndumberi biacara cia thĩ, kũrĩa gũkũ guothe gũthiĩrĩrĩkĩirie nĩ residential. Koguo it is high time andũ aya macokio handũ. Ta rĩu ndĩronaga Maraga mũthenya wa hwaĩ kana ira nĩ araugire andũ aya nĩ marabatara gũbundithio ũhoro wĩgiĩ human right na gũcokio thukuru nĩ ũndũ wa kũdeal na mĩrũrũngano. Nĩ maroneka ũrĩa kwarĩ hĩndĩ ĩrĩa marĩ thukuru rĩ, dynamics nĩ icenjetie tondũ gũkũ building Nairobi ciothe ikoragwo nĩ commercial. But rĩu twathiĩ kũrĩa nĩ mathomo matarĩ kana nĩ hinya merĩtwo tondũ hĩndĩ ĩrĩa merwo shoot to kill. Yes. Hau no tũthiĩ no rĩu ũyũ rĩ ũyũ amenyerire atĩrĩrĩ nĩguo ũingate andũ gatonye rĩ mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũmakia andũ na kĩ na kũrathũkia rithathi. Rĩu gũkũ mamenyerire marathũkia no ndĩraratha mũndũ. No makariganĩrwo ũngĩthiĩ Kiambu, Ndumberi, Thika kana ũke kũrĩa gũgwĩtwo Ruiru kana matũra maya mena gũkũ o kũu taũni icio rĩ no kuo kwĩna residential houses. Koguo nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya mũrathũkĩrie rĩ ona ũkĩmakagia andũ na rithathi rĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ nyũmba iria ciĩna andũ. Tondũ rĩu mũikirie ona ũngĩrora Kisumu waigua rĩu ti Nairobi mũndũ arathĩirwo balcony-inĩ tigana na gũkũ Mathare mathiĩte mũndũ akarathĩrwo na kũu. Ũndũ ũrĩa wĩho wakinya residential mind your gun ũraikia rithathi mwena ũrĩkũ tondũ no ĩthiĩ nyũmba. Ta rĩu kairĩtu gaka gakorirwo gakĩwatch TV kwao nyũmba. You see, you must be mindful as a policeman kumenya atĩrĩrĩ bullet ĩno ndĩraikia rĩ onokorwo nĩ ya kũmakia ya mararũrũngana rĩ ndamĩroreria mwena ũrĩkũ. Ingĩ assume they don't care tondũ nĩ merirwo ona mwarathana nĩ tũkamũ protect rĩ. Yes. Nĩ njũĩ atĩrĩrĩ niĩ ũrĩa niĩ njũĩ nĩ atĩ atũmani arĩa matũmanaga ta rĩu ta hingo ya mĩrũrũngano aya matarenda gũthikĩrĩria andũ arĩa mararũrũngana arĩa maraiga matitũmanaga ũndũ ũngĩ matũmanaga gũke mwananjĩ kwa gĩthemba kĩu. Because reke ngũrie ũndũ ũmwe na tũkorwo rĩu haha twĩ practical. Thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩyo yothe he handũ tuonetio mũraiya kana mũrũrũngani wĩna mũcinga. Thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩrĩa yothe ĩkoretwo gũkũ kuma last year gũtirĩ handũ tuonetio rĩrĩ ũyũ mũrũrũngani wĩna mũcinga. Ĩca nĩgetha rĩrĩ mũthigari ũrĩa gũthiaga gũkorana na mũndũ ũyũ ĩ akua mũcinga wĩna live bullet tondũ nao mĩkora ĩna kĩ ĩna live bullet. Koguo tondũ gũtirĩ tũrona mũrũrũngani ona ũmwe wĩna mũcinga wĩna live bullet kana ona wĩna mũcinga to begin with he nyamũ twĩtaga rubber bullet. Na rubber bullet ũngĩrigwo nĩ rubber bullet mũndũ he mũndũ wa mũrata wakwa njĩri arinjirwo nĩ rubber bullet we akĩassume tondũ mũndũ arathwo nĩ akuaga ona okĩraga thutha wa ithaa rĩmwe akaigua ndakuĩte akora ndakuĩte ona gũtuĩka nĩ agĩbunjũkĩte haha guoko-inĩ. Rĩci ũngĩkorwo nĩ rubber bullet maratũmĩra tũtingĩiguĩte andũ makuĩte. Hihi nĩ ũngĩraigua mũndũ undĩkĩte kũgũrũ agathiĩ geka atĩa tondũ matũngane na andũ acio na hinya o ũrĩa makĩrĩ naguo. No rĩu woka na excessive force ta rĩu Ndumberi marathirie andũ atatũ that day. Kairĩtu kau he kandenje kuĩte na tithike nĩguo ndionie nginya opposition leaders nĩ maragereire kuo harĩ ha veterinary na hena ũngĩ wĩ thibitarĩ nuona wĩna bullet wound na Ndumberi nokorwo no kwarĩ ti andũ marĩ na ũru ũcio wa gũkorwo na live bullets. Ũguo nĩ kuga atĩrĩ mũtũmani ndatũmanaga ũndũ ũngĩ atũmanaga muoga na ngĩkũ. Koguo results iria ndaga nĩcio nĩ andũ makue. Because ici nĩguo ndakũria atĩrĩ tũtirĩ tũrona mũndũ ona ũmwe mũrũrũngani wĩna mũcinga gwĩtuĩke atĩ mwaruta mĩcinga to mwakorana na andũ mena kĩ mena mĩcinga. Andũ arĩa tũkoretwo tũkĩra mũrũrũngano ũrĩa tuonete na kĩndũ kĩnene nĩ thiarĩ. Koguo na thigari ingĩakuĩte o thiarĩ. Okay. So Minister wa Interior tondũ nĩwe wakiugĩte atĩ Rathai nĩ tũkamũgitĩra nĩ tũbatiĩ kũmũgũithia mũrigo ũyũ. Of course. Abati gũkua mũrigo ũcio na mũnene wake. Square abati gũkorwo yau. Tafu soko njire atĩrĩ gatonye. Minister ithindi atigĩire mwanjĩra atĩ borithi nĩ independent. Kana nĩguo ndathomete. Nĩ gũtũrĩtwo. My question is nĩ nyondaga Inspector General wa borithi na mũndũ ũgwĩtwo wa DCI marũgamĩte haha na nĩo magũrũko magĩtwĩra ũhoro ũrĩa mĩrũrũngano mekũngethanĩra nao tondũ nĩo borithi ngoraga minister akĩaria ũhoro wa ũrĩa mageka ta minister tarũwe mũnene wa borithi Kenya.
you know beast logic na nä kä gatonye twagä nä kå må kuithia må rigo na tå gä kuithagia borithi rä å yå nä wo raria na hingo ä rä a thirikari borithi eka å ndå må ru thirikari ä tarä hoä hingo tarä for example tarä kå rathanä two igua borithi kiuga president akiuga atä rä hä ni å horo wa borithi nä independent na nä ndamaheire nginya budget yao no nä gwakinya nä å rä a marenda gwä ka me thirikari independence ĩkehera rĩu ningĩ minister nĩ waramera atä ona mä cemanio ya security ĩkagä rwo state house tarĩ kuo vigilant house reke njigwe woni wa Mutonya nĩ ũrĩkũ nĩgetha njoke tũrie wakiri hihi nĩgetha tũtare kĩ watho tondũ nĩ twakiuga minister akuithio mũrigo angĩkuithio mũrigo ũyũ atĩa tũtigakĩhane ta tũbĩra tũrĩa tũigire kĩranya hau kengere no ririkana mũndũ ndorandĩkĩte ha online mũririkanage atĩ Murkomen nĩ mũrata wake nä gå cokia kä ngä kå ritå hä ra no tå tigane nakio tå kå hiå rana nakio kajigwo mwecima Mutonya ngwenda kuga atä rä rä rĩmwe mũndũ nĩ iguaga ruo ũkĩ-imagine tũraria ũhoro wa borithi andũ tũkoragwo nao matũra-inĩ arata aitũ andũ tũkenanagĩra tũgakorwo tũgĩka nao maũndũ maingĩ mũno na ũma nĩ atĩ gĩcunjĩ kĩnene mũno kĩa borithi aitũ nĩ andũ ega na nĩ andũ me wĩigĩrĩrĩki makĩruta mawĩra mao no nĩ gũcokaga gũkagĩa ga percentage kĩeho kanini na ngwĩciria nĩko kahũthagĩrwo mũno nĩ atongoria aya kana atongoria ao arĩa anene ao thĩinĩ wa rũhonge rwa borithi nĩgetha rĩu marehe maũndũ rĩu maya rĩu ũracoka kuona hĩndĩ ĩrĩa niĩ Gatonye nderoragĩra TV mũthenya ũcio wa maandamano ngĩona Subaru ta 8 citwaranĩte mahenya andũ arĩa me thĩinĩ ũraigua ndũngĩmenya kana nĩ borithi kana nĩ mĩkora tondũ matirĩ na uniform na nĩ merĩtwo makorwo na uniform mehumbĩkĩte ũthiũ wothe mararathũkia rithathi nyingĩ biũ kĩrũmanĩrĩrio na kana nĩ igũrũ kana nĩ mwena tondũ ũmenye ona wĩ ngari-inĩ na ngari ĩyo nĩ ĩrathiĩ na speed ndũngĩhota kũwĩmwa atĩ uge atĩ ciothe cirathiĩ igũrũ koguo hena possibility bullets nyingĩ iria cirarathũkio nĩ mũndũ ũcio in motion nĩ kuga hĩndĩ ĩrĩa arathiĩ na speed nĩ kuga nyingĩ cirathiĩ na angle tuge ya 45 degrees possibility ya rithathi ĩyo gũkorwo ĩkĩingĩra mũciĩ na ĩkĩratha mũndũ nginya wĩ balcony-inĩ nĩ kũririkana kairĩtu gaka rĩu karathirwo yaumire kuma igũrũ nĩ ndonaga makĩonania yarathire ibati kuma igũrũ ĩgĩtuĩkania ceiling ĩgĩgakora gĩtĩ-inĩ no aririkana harĩa Juja he mwanake warĩ rooftop piũ kũrĩa balcony-inĩ ya mũico biũ igũrũ acurũririo kuma hau meroreire mĩrũrũngano me position-inĩ ĩyo warora tarĩu ũyũ ũrakuire gĩtarũ arathirwo kũraihu mũno makĩria na harĩa action yarĩ na harĩa mĩrũrũngano yarĩ tondũ rithathi ĩyo yaikĩrio kũraihu piũ no angle ĩrĩa yoka nayo na speed ĩyo tondũ ndĩra lose speed yayo rĩ yoka ya mũkora handũ akoretwo o hĩndĩ ya park matatũ yake tondũ rĩu wĩra nĩ ũremire nĩ kũrutĩka agĩcuka tu ũguo hau niho arathũkĩirio koguo nĩ kaũndũ niĩ rĩrĩa ndonire andũ aya rĩu marekererio na manjia kumĩra ũguo nĩ ndeciririe rithathi icio ciothe cirarekererio rĩ citigũkorwo na majiraha citigũkorwo na andũ tũkũigua nĩ mahutio mũndũ nginya ũtahutanĩtie na mĩrũrũngano mwana wa mĩaka 12 Gatonye rĩ wamũria kĩ ona nĩ oĩ nĩkĩ kĩu ona nĩ oĩ Sabasaba nĩkĩ ona nĩ oĩ Gen Z makiumĩra bara maraumĩra makĩũria kĩ na makĩenda kĩ mwanake ũcio mũthuri ũcio woragĩirwo gwake rooftop-inĩ rĩ rĩngĩ no kũigua arigwo nĩkĩ kĩrathi na mbere eciria erorere kũrĩa igũrũ koguo nĩ kaũndũ kagĩrĩirwo nĩ kũrorwo no gacoka ngeciria atĩrĩrĩ andũ aya othe ũguo gwekĩkire ũguo nĩguo gwabangĩtwo gũkorwo gũgĩkĩka kũgĩe na andũ aingĩ piũ magũkorwo me casualties ũririkane mĩrũrũngano ĩno ya rita rĩrĩ ya Sabasaba ndũngĩringithania na ĩrĩa ya mweri 25 biũ na ũma nĩwonaga aya nĩ anake na airĩtu maihũrĩte Thika Road mweri 25 nĩwonaga aya nĩ anake na airĩtu maihũrĩte Kiambu Road mweri 25 nĩwonaga Waiyaki wĩ na Kajiado na Kitengela kũndũ kũu guothe nĩ ũrona arĩa nĩ andũ mararũrũngana Sabasaba yarĩ different Sabasaba rũcinĩ Gatonye nawe nĩ njũĩ nĩ wĩingĩraga tene nĩ ũĩ bara ciihũrĩte Nyambo nĩ ũĩ andũ matiaumire mĩciĩ nĩ ũĩ matatũ citiakuaga andũ aya matindaga makĩrathũkĩrio rithathi rĩ marĩa wa kerĩ rithathi ici ũngĩthikĩrĩria wega ũkũigua na nginya tia ngazi iria ciaikagio estate-inĩ tondũ baranga kwagire andũ mona makore andũ nginya mĩciĩ-inĩ niĩ ngeciria nĩ message yatũmagwo kana ndũmĩrĩri yatũmagwo ya rĩrĩ ya kũguoyohia andũ
ya gwikirira kiundu kia nigetha kuhote gwikika maundu maria mekikire muthenya ucio wa Sabasaba. Nikio ngiiguire ati supermarket cia ogoro ni chain ya county supermarkets ni asinwo county ta ithatu tofauti supermarket ya mundu umwe. Nikio ngiiguire ati he nyumba cia mundu fulani cia hurwo na mahiga na cia rekiothi no cie ginya icigo different nigetha mahote gu coordinate maundu maya na mahote gu send message ire mendaga ya kuguoyohia andu. Na nikio waiguire ginya ndauga atiriri gatonye maundu maya magikuona demonstration ici ona aria mara demonstrate agikorwo few me genuine ni magirirwo manjie gucaria strategy ingi tondu riu ni yoereirwo ni andu angi kana ni thirikari kana ni opposition kana ni civil society ni yoereirwo ni andu angi mena agenda yao na muico wa uhoro mahota ugakora magiciria nio marageria gukinyia ndumiriri yao kuri thirikari ri makorere ni thirikari marateithia guikara giti-ini tondu ni magakorwo na excuse ya kwina civil war kwina state of emergency kwina maundu ta macio undu nginya mangihuthira maundu macio gutiriria githurano kiria turorete gatutivie hanini no audia kaundu bado tuguka baadaye tondu he report imwe ngona gatheti ni ati violence no toguo ni geared towards 2027 atino yo ni mivango ya 2027 neguo ni wa baratha no ne nguretie wa kirikiuria tu kihuthu na ngiuka hau ni ho tukwambiriria tukwamba gutithia hanini no ni mitabo ya Kameme FM Raure Bodicia ugithi kiganda kia soda ri umagario na ki soda ugithi bakery ukaumagario na mugate ugithi mugunda-ini wa macungwa ukaumagario na macungwa ugithi kwa mundu handa makondo gakonia kabuete kwa murimi wa nguku ni mucunu na matumbi Friday no ri twi I&M Bank Keno eno ya Murang'a yes manager ri ni ugagitukiria na kiria mundiraga nakio mundu gakonia kanguja muikari wa Keno Murang'a gatano gaka twigwa kuja ukoshimanie na team kwigangara emwe kwemwe kuma Keno ni gatano gaka emwe kwemwe kuma Keno Murang'a nyumba tathikiriria Colgate mena itanya ria gutigirira ati wina magego mega na mathaka mena kinikiega na kinogima mwega. Oh yes, ni marathi na mbere na gwika mogaruruku mega na manene hari dawa ya magego ya Colgate Herbal. Colgate Herbal ithondeketwo na miti ya kimerera igatukanio na Colgate Science niguo ugie na magego matheru na mena hinya na kini githaka gutigirira ati smile yaku ni thaka and they will leave no smile behind. Geria Colgate Herbal umuthi iria ironekana nduka-ini yo gukuhireirie nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 53 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly. Rĩrĩa wĩ mĩhang'o-inĩ yaku ya o mũthenya ririkana kwĩyenda na kũmenyerera ngothi ĩyo yaku ũgĩtũmĩra Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly ĩgitagĩra na ĩgatiga ngothi yaku ĩnyoroku ona hĩndĩ ya heho. Sawa Petroleum Jelly yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Kwĩna Sawa Petroleum Jelly ya Cocoa Butter, Sawa Original na Sawa for Men. Sawa Petroleum Jelly nĩ mũrata wa hakuhĩ wa ngothi yaku. Ithuĩ aya nĩ twacokereria o rĩngĩ thĩinĩ wa baratha tũgagũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo na ithuĩ rũcinĩ rũrũ na o rĩngĩ maũndũ merĩ ma naihenya nĩ ndĩrenda o rĩngĩ gũkwĩra ndeto ya app ya guguteithĩrĩria we wĩ mũciari nĩgetha ũteithĩrĩrie mwana waku gũthura pathway gĩthomo-inĩ gĩkĩ gĩa CBE kana CBC kũrĩa andũ matarĩ marehera hau na tũraria ũhoro wa mwana ũyũ wĩ grade 9 nĩ arabatara gũkorwo agĩcagũra pathway ĩyo nĩyo ĩgatoka gũtuĩra kothi ĩrĩa akoya nĩyo ĩkamũtua kĩrĩa agatuĩka thutha-inĩ. You can imagine now wĩ mũciari ndũrahota kwĩra mwana waku tondũ ndũramenya nĩgetha akinyanĩre gũtuĩka kĩrĩa arenda subject irĩkũ pathway ĩno nĩ ĩrĩkũ maũndũ macio mothe maũndũ maya nĩmo marahũthio piũ nĩ app ĩno ĩretwo Office of Career Pathways app. Ĩno app ĩna maũndũ maya mothe ona hena nyamũ ĩretwo Senior School Selector nĩgetha ũhote kũmenya nĩ thukuru irĩkũ tondũ thukuru nĩ icagũranĩtio kũringana na pathways iria ĩkorwo igĩthomithia nĩgetha ũhote gũteithĩrĩria mwana waku maũndũ-inĩ maya mothe na njĩra nguhĩ app ĩno ĩroiga angĩkorwo we mũciari ndũrataũkwo
ndungihota gwitara mwana waku uria kwagereire. Ino ni app ya gukuhe umenyo ucio nigetha nawe ucoke ugeteithiririe mwana waku. Ingira thiini wa Play Store umethe namba ya thimu ya gukinyira kambuni ino ya username ondika kiugo mugondo ugatuma message kuri 20321 gukwirite mena broti kuri mwana wa Naikuru maragwita Nakuru Opal Estate gukurenderio 650 na no rihe kahora uhetwo ihinda ria mwaka mugima. 20321 niyo namba yako makinyira. Haya tugiuka kuri kiana ithani wakiri turoiga minister abati gukorwo agikuithio murigo uguthiaga atia hau reke njuge atiriri ukumuthitanga ku precisely Kenya bejuge atiriri point ya tukurizaga kuma kianjiri ni atiriri taru nginyita ungithi hari nyina kana gaka getagwo Bridget she's areyuria na arikorwo they were not in that environment iko mari kunene kuma hau. That is what is in her mind right now. But away from that ne tukugete atiriri muthigari uria warathire rithathi iyo angimenyekana na identify ni ya mushinga wake na no amenyekane. Yes no ungikona we ditiko no amenyekane ungikona we wa ku investigate PUP ni kaundu ka investigate very easily no athitangwo na thitango ya murder. Okay. Ni ndo recklessness iyo yake ya kumenya ati arathukia mushinga akimenya this residential area no urage mundu. Wathi hari minister first minister wa interior othe kane murkomen kane unge kane uriku a minister dari na authority katiba ya kuhe muthigari any instructions. That is the constitution. Katiba yuga wega muno atire in their course of duty makiruta wira wao ri borithi magiro ni inspector general agiro ni instructed by nobody wira-ini wao kuringana na uruti wa wira wao. Koguo ona Murkomen we mwenyewe anoiga atiriri instructions ici ciake they were neither here nor there. However na ndanatariria kaundu gaka ka justice ici cieri wega muno iyo mbere ya kwamba guthitanga muthigari in person enege ni ya guthitanga thirikari how no ho ngenyitekeria minister in the broader government tondu muciari toyo no athitange thirikari wega na cira wathikiririo wega na haonekane hena kihoto gia cira ucio atuike compensated arihwo no igirio na Kalonzo Musyoka muthenya uria ungi marathiete mathiko ndirikana ni marathiete mathiko augagia atiriri uyu na ti mwana wa kuriho 20 million agire ni gukora kirihwo mo. Koguo ri ta muthikari angenyitwo athitangwo na madare ona ohwo ri family ya kana gaka gutiri kindu ingirihwo. Okay. No magicoka mathitange thirikari. That is the second part of it. Riu hau noho magikona some financial compensation na tugi atiriri kuriha mwana maisha make ono ngirihwa mbeca cigana gutire mbeca cingikinyaniria. Other than that thirikari ino na haria tukinyite riu ni agirino gukorwo ikimenya ati maundu maria ireka na maria mareko ni borithi ni maundu riu maqualified gukorwo magitwarwo cira thiini wa ICC na thiini wa ICC a minister heanite instructions taishi no a hold us among those who have the highest responsibility andu aria mena responsibility ya iguru muno maundu-ini maria marathie na mbere muno tondu niwe munene he is a government minister na niwe we in charge ya interior maundu macio mothe ni maundu mangimutwara nginya ICC na andu angi aingi muno. Koguo kwina those three avenues cia go seek justice na koguo it is not a lost cause. Maya ni maundu maria president na thirikari mangirariria takana gaka ri kuri mundu urugagweta horo wako na ni kana karathirwo innocently uroiga mundu thirikari ni agwetete horo wako at all. That is to show how the government is owning this. Nira own maundu maya mothe ne kamenya ati maundu maya reka ni moru yet there are ma address. Yes. Haya ke tutithie nigetha tuthie mohoro-ini ma thaitha tu actually waiga kaundu ka bata ona ndiraigua MPs kuma icigo iria maundu maya mekigite makiaria acio matikwaria mwanake warathirwo akihinga workshop yake mwiri wake ugicoka gukururio kwanja wakururio agikururio rogo taikonia uhoro ucio ndungiariririo he mwana wa Limuru kwanja ora ndirarigwo atiriri nevire level ko mwana wa 14 years ararehe tondu mwanake uyu oimire thukuru merwo mainuke ne gwathuka muno athire akiruta uniform agiri kuhura mubira thutha wa nyumba ya hokire Subaru ikimuhura rithathi ayena rithathi tatu kugurwa agithia gikio thero ona ndatwali thibitari athire akihoka bandage gikio thero anyway tukinyete tuicio hau no kiuria kiria tukwiuria tondu wakirini anoiga nima no wega kurora na hi gwithema ugwati conclave ino ererwo ri no iteithie maundu manejo twaritie kaundu gaka but tugicoka no kwa baratha neciritie meciria tofauti to kwa mwa koma ne muronire hihi conclave ino
no kono egiteithie ni tokiriro ni gikeingihire ri marerirwo macemania nacio moragire Gen Z rauga atiriri acio marathitwo nginya kairu tagaka getagwo Bridget niko kamwe ga turia tugatwarwo conclave-ini yo magacio nacio maramiere tuguka tuigo ni abarata wige conclave ningi kiundu kingi gia kumakania kuratwika ati ngui ici ciothe ni weaponized ni kiundu givagitwo nigetha kura ya 2027 actually gatheti ya The Standard iro igate ciguthi cigikiragwo ngo cigikagirwo ngo nginyagia ati igakorwo igikinyia kindu gitagwo alarming levels tugikinya mwaka wa 2027 wanu abaratha ni uri ku kiundu-ini giki giothe ati maya ni maundu ma ria ta maria mahuthiritwo ni moi hindi ya moi ni waiguaga hindi ciothe gwakinyiriria githurano giatigia mwaka umwe ngui igoka anga ni ciairuka anga ni cia migunda andu ngiri igana rimwe ni mora kwao na aria matigana micini yao matingiuma gwikia kura niguigwa woni wa baratha maundu-ini maya mothe mohoro ma thaa ithatu nigo kinya marakinya thutha wa mohoro maya tuthie na mbere na baratha no ririkana kwandikira kambuni ino ya username nigetha magutware kuria Naikuru kuria kuretwo Nakuru Opal Estate kuria urenderio 650 no ukerwo no urihe kahora no makuhe ihinda nginya ria mwaka mugima uria ugwika ukwandika kiugo mugunda SMS utume kuri 20321 kiugo mugunda utume message kuri 20321 nigetha magigutwara site visit ni muthenya wa Saturday na muthenya ta wa muthenya wa Wednesday ino ni baratha ino nayo ni mitambo ya Kameme FM twabe tutithia neza izatu na ndagika igiri mathaa ukimenyithio ni bengi ya KCB riu ni mokite na 105% mortgage financing. KCB marakuhe ngombo yo irarugamirira mucio waku wothe wacoka ukaheo 5% extra ni undu wa kurugamirira maundu ta stamp duty, legal fees, valuation o hamwe na insurance. Oho waheo ngombo ni KCB ni urakenera fixed interest rate ya 9% no wacoka ukaheo miaka 25 ya ukorwo ukiriha o kahora. Kumenya makiria na ku apply wikinye ruhonge rwa KCB hakuhi nawe kana wandike kiugo mortgage utume kuri 22522 kana uhure 0711 087000. KCB, for people, for better. kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme kayoka muigi ndakurathima Bridget Njoki na mai matheru makuringana muthenya wa batitho waku rigathi ya muguthire na postmortem muna yeko kumagia hindi yo tutiri tuona mundu no mwe wa thirikari okite gikaro-ini kiu at some point na atwenderia guoya ya tutakota kugura to bado nitwenda kuruira right shito. Mimi sifikiri wakati huu kunaweza kuwa na dialogue ambaye itakuja kushughulikia vijana madai yao. Wagwire ko tongeria na Raila were onaga nda yake ndonaga nda ciari angi koguo ni atige gutwira ati Gen Z maranirie uma weigiririku no shamba. Mutugo wa kuguaga kwa mitambo ya ruhonge rwa ucirithania kwirikana yaiya gukorwo ari njama nene na ciana igiri gukwira mutino-ini wa mwaki kia Warigi Mathira. Kuma Gakira guthi mihuti nginya Kenya njeru ni gicigo-ini mbunge gia Kangima kuria uratunyitira ngengeco-ini cia 101.0 FM ni mohoro ma thaa ithatu kuma Kameme. Njitagwo Njoku wa Shira. Ituria kieha ni rigumeire itura ria Mutitu mwena wa kia Warigi wodi-ini ya Karatina gicigo mbunge kia Mathira kaunti-ini ya Nyeri thutha ciana igiri kuhia nginya gutuika muhu thutha nyumba yao kumuda mwaki utuko wa gukia umuthe kuringana na MCA wa wodi ya Karatina Watson Weru uria waraneirie na mwandiki witu wa mohoro kaunti-ini yo Gicuki wa Ng'ang'a augite marekwira kihumo kia mwaki ucio ni thina wa thitima riu agiikia ritana kuria aciari kwagaga gutiga ciana ire cioika nyumba na kwagaga kunyitithania nyumba makiria niguo gwithema na mitino ta iyo. Kuria mwaki uraumirire na kosi ya mwaki iratuika ni thitima
ciana irarĩ nyũmba bedroom mwaki ũroka na nditi nene mũno na andũ marageria gũthara no unfortunately ciana igĩrĩ nĩ irakuire mũtino-inĩ ũcio wa mwaki na cũĩ wao nake arĩ thibitarĩ no ti mwaki ũramũcinire ũcio aratũraga thibitarĩ na nyũmba cia mĩciĩ irahĩa na irathira ithuĩ tũrĩ andũ a kaunti nĩ tũrageria mũno tũratũmathima moto tondũ nyũmba icio nĩ cinyitanĩte mũno na no njũrie andũ magĩaka nyũmba kwĩna space matige gwaka hamwe tondũ rĩrĩa mũtino tũcio woneka nĩ gũkorwo na hathara nene mũno na no njũrie aciari hwainĩ makageria kwaga gũtiga ciana untended tondũ ciana icio nĩ iraugaga mbu nginya irarĩkia kũhurũka. Mutugo wa mitambo ya ruhonge rwa magoti kugwaga mahinda kwa mahinda ni umurikitwo kirikana waiya gukora ri jama hithania guthoga macira mamwe bururi-ine. Wakiri Kariuki Karanja ni andikire mucirithania munene Martha Koome agitatia mitambo yo kugwaga mahinda-ine maria mari na macira ma mwanya undu uria waiya kuiga hatikaine wigiririki wa ruhonge ruru bururi-ine. Ni turandikire Chief Justice marua magukorwo tugiteta ni undu wa mitambo ya judiciary iria huthagirwo kufaira macira gukorwo te kuruta wira kwa ihinda. Ni mukuririkana kuri muthenya wa kana kuri judgment yaheanirwo igie uhoro wa commissioners IEBC na kuma muthenya ucio mitambo ni yaguire uguo gutiri mundu ugurahota kufaira cira kana gukorwo agitonya mitambo-ini ya judiciary. Uria kuri ni ati undu ucio wa gukorwo mitambo iragwa o riria kwina macira marathie na mbere kana maundu mabata thiini wa bururi ti undu tuo wa kawaida. Undu uyu ni wonekete ringi riria kwari na macira ma kuhagurwo kwa Deputy President Gachagua ati mitambo iyo ni yakoragwo iri na thina na rimwe na macira mafairwo ona andu nginya matari maragea na orders kana igoti ritari riraheana mwerekera kana ona aria mathititwo matanaheo maratathi na aria mathititwo ni honge ingi cia thirikari magakorwo nginya ni monete maratathi mau na magakorwo nginya ni mahete mawakiri mao mawira magukorwo magicokia macira mau. Wakiri Karanja rauga muhinga wa ica-inĩ ikuhĩ mutambo-inĩ ucio wa ruhonge rwa magoti ni uria yumiririe thutha mwerekera wa igoti wigie kuhitithio kwa makamishina a kamiti ya ithurano IEBC. Mwandikithia ruhonge rwa ucirithania Winfred Mukaya ni etikirite thina ucio wa mitambo no akauga ni thina uratangikirwo. Uguo ni kuonania kuri andu marahota gukorwo mehithite oro ku mitambo-ini makoma makiona uria kurathi na guoya uria riho ni ati taru twerekeire gukorwo tugithii ithurano-ini maundu maya no makoma makihuthirwo kuguithia ukinyaniru wa ithurano ni undu gukorwo andu no mahingirie gukorwo makifaira macira ma kubinga ithurano kana wa murani uria gukorwo kuo wa ciama. Uhoro uyu ni waritio ni mucirithania wa Supreme Court Justice Renaora na kiugo cio ni undu wa kumakania ati kuona mitambo eno yari kuo mbere ya mwaka wa 2022 na ni irarutaga wira wega riu ni yajitie gukorwo ri na gathina na ni kuonania mitambo eno ni irathogwo. Hari mwiciririe wakwa ni ati kiria giatumire mitambo eno igwe ona ihenya thutha wa judgment ya kuhitukia IEBC commissioners ni gutikagie na mundu ungitengera igoti-ini ria gucokia macira riko agie na njira ya gu challenge kwihitithio kwao. Makamishina eru kamiti-ini ya ithurano na mihaka IEBC muritu mathingate kunina magisha maria marehete njiriri kuri a Kenya iguru rigio uigĩrĩrĩki wa kamiti iyo riri nao mbeũ njithi marorio kuoya mweke uyu kwiyandĩkithia ta aikia a kura ta uria mwandĩki witu Zakari Kamau wa Njuguna aratarĩria. Kamiti ya ithurano na mihaka bũrũri-inĩ nĩyo IEBC ĩkĩingĩra ofici-inĩ ikĩro kĩnene kĩa uigĩrĩrĩki wayo maitho-inĩ ma Kenya gĩkumana na ũhoti wayo wa gũtigĩrĩra namba ya aikia kura iria iratanywo kuongerereka kumana na uria mumo wa Gen Z uyukitie maundu ma bururi gutungatwo. Tuko makwa ni mucina wa kahara kuma itura rĩa Kabete Nyeguna kuri aria umeteire muritu muno na wa mbere muno ni kwamba kwandikithia aikia kura 2027 igikinya tukorwo twina register ina mundu wothe ukinyanirie miaka ya wikia kura tondu ni kihoto giake wathura mutongoria uria angiendera. IEBC irianirira uhoro wa wikia wa kura kana uhoro wa woi wa kura ni undu wa haha niho jensi mena kihoto kiega na kia waraganu tondu to muhaka makorwo makinyira bara kururungana no muthenya wa wikia kura no maumire kwa wingi na maikie kura. Toingi hokeirwo kamiti ino ni kweheria ciagago iria irakuruhanirio mĩĩrĩ-inĩ ya ica ikuhĩ ya ati gĩthurano no gĩtĩrio undu uria ni mugaru na watho wa bururi. Itwa ni Ng'ang'a Wina no urigwo mundu wa krathi kia iguru a point of an advisor of president akiruta ciugo nitakuonania ni
uria presidency irauga ati no kwage githurano no gathi na mbere kuoya katiba wihocie nayo as if the same katiba tio yugite ati president no amia ketano bugeni amia ketano ni time iri kwino rari oguo fururi uri already ni turona environment area ikuo ni hostile ona kiroda giki tikihonu yaikuo kia migomo then a senior person agakira kaiga no kwage githurano kaunti ya Kiambu Kameme FM ni jitagwo Zakari Kamau wa Jogona na muthia atongoria mbeũ njĩthĩ kĩama-inĩ kĩa DCP Wanjikũ Thĩga na Peter Kĩnyanjui kana Kawajirũ mekũmenya ũmũthĩ kana nĩ mekũrekio na bodi na igoti. Ũũ nĩ thutha wao gũkorwo magũmĩirwo nĩ thitango cia wĩkinaĩ wa itoi na gũteithĩrĩria gũkinyanĩria kwa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩga gũcũngĩrĩria wanangi bũrũri-inĩ. Erĩ acio metereire mwerekero ũyũ igoti-inĩ rĩa Kahawa. Rĩrĩ minista wa ũgitĩri wa bũrũri Kipchumba Murkomen atarĩirie gĩtũmi gĩa kũhingũrĩra kwĩrwo amwe thitango cia ũtoi wa wĩkinaĩ nĩguo terrorism. Of these 50 individuals are currently under investigation by various crimes investigation units, while 71 cases are being handled by the anti-terrorism police unit for offenses related to acts of terrorism. This is the first time that you can really say police stations are being specifically targeted, which is a very unique phenomenon, and we are concerned, and that's why some people are being charged for terror, because by the time you're going for police station, your intention is not to pass your message. Nĩ mũthia mohoro ma thaa ithatũ mangĩ gũkũnengereria ciehanda thaa 4 njĩtagwo Njogu wa Cira. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Arahoka rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahoka nĩguo ikira ngia ya gũthathaũra magathĩti, mĩkwekwe, ũteti, wonjoria. Kameme kayo ka mũingĩ, tuko chonjo rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahoka, don't miss out. Haya, thank you. Ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM na nĩ twacokereria thĩinĩ wa baratha no maũndũ merĩ ma naihenya. Wa mbere nĩ ngũgwetete rũcinĩ rwa tene ũhoro wa Nice Extra Premium, ũhoro wa mũtu wa ngima, mũtu mwega, mũtu wĩ mũcamo mwega, mũtu ũthĩirwo kũrĩa mwena wa Nice Digital City barabara-inĩ ya Nairobi ĩrĩa thiĩte nginya kũrĩa mwena wa Embu barabara ĩyo. Rĩu haha nĩho mũtu ũyũ ũthĩagĩrwo na nĩ mũtu mwega mũno wa kũrugĩra ngima famĩlĩ yaku, amarugĩra ngima ĩno mekũrĩa ngima ĩna mũcamo mwega, ngima thaka wa kĩmĩrora ũguo na maitho nĩrona nĩ ngima ĩragucĩrĩria maitho no mũno. Mũtu ũyũ nĩwongereirwo vitamins no kongererwo minerals, nĩ kuga mũciari rĩrĩa warugĩra famĩlĩ yaku mũtu ũyũ, ciana igĩkorwo ciĩ sawa, magĩe hinya wa gũthoma gũthaka na magĩkore wega mena ũgima mwega wa mwĩrĩ. Mũndũ ũcio ũrathiĩ wĩra mũritũ, mũndũ ũcio nĩ egũkorwo sawa, ũcio wathiĩ kũhũra mahiga, ũcio wathiĩ gũcimbũria nĩ arabatara kũrĩa kĩndũ kĩega na ngima ĩrĩa njega piũ nĩ ĩno ya mũtu ũyũ wa Nice Extra Premium. Oho aya no wendia njorua a mũcere wĩtagwo Nice Pure Mwea Pishori Grade 1. Aya nĩo metagwo Nice Rice Millers na mũcere ũyũ nĩ mwega, ũcamaga wega, ũnungaga wega. Ũyũ nĩ mũcere Pure Pishori, atĩ we waruga mũcere ũyũ ona mũndũ wĩ kilomita ĩmwe nĩ ekũmenya he kũndũ kwarugwo mũcere. Na ũririkane ya Nice Rice Millers nĩo mathĩaga 50% ya mũcere wa arĩmi othe a Mwea. Na ũngĩkorwo wĩ thabarĩ-inĩ tukahĩtũke harĩa Nice Digital City, ingĩra mĩkawa, mena mĩkawa ĩtatũ, ona haha no ũrarĩrĩra mena accommodation na nĩ ũgĩcoka ũrĩa irio njega nĩgetha ũgĩcoke ũgĩthiĩ thabarĩ. Yes, ũngĩenda gũkĩhurũka na family bado no makĩrĩ na fun park na maũndũ macio mothe. Ndĩrenda tũrĩkie ndeto ĩno na maũndũ merĩ na nĩ ngwenda tũrĩtigia ndagĩka cigana ũna nĩgetha tũrĩkĩaria ndeto ĩno ya maguta ngwĩciria maũndũ maya ma ũrĩa bũrũri ũkoretwo wĩ ũkĩgario nĩ maingĩhire. No actually reke ndithiĩ haha nĩgetha rĩu ndoka tũthiĩ wega tũtegũtinda tũkiuga reke tũtithie. Haya, ndagĩka ĩmwe tu. Tired of the old school way of opening a bank account? Say goodbye to long lines and endless paperwork. With NCBA, you can open an account in just minutes right from your phone. Hakuna stress, hakuna long queues.
At NCBA, we're making it easier. Open an account online on the NCBA Now app in minutes. Download the NCBA Now app today to open an account, save and transact from anywhere at any time. Terms and conditions apply. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA. Go for it. Homelink Mabati Factory tukuheaga designs itiganite ta corrugated, box profile, V-tile, prime tile na canopy sheet. Turakurehera mabati mena ithimi cia gauge 30, 28 na 26 na marangi matiganite nyumba yaku igathakara. Tuguthondekagira mabati kuringana na mabataro maku kuma mita 1 nginyagia mita 6 niguo tuguteithiririe kuhonokia mbeca ciaku. Mathogora maitu ni mabacirire na tukurehagira nginyagia hari uri na rungu rwa mathaa 48 na ningi ni turakuhe warranty ya nginyagia miaka 15 hari indo iria turakwenderia. Homelink Mabati ni tugakorwo na kigomano kia Ataramu wa kugita muthenya wa Jumaa ya tariki 18 mweri uyu kiganda-ini gitu kieru kiria kiviken 30 road thutha wa Afrosayari kwambĩrĩria thaa 5 cia muthenya. Hũra 0794 800 000 wigithia oda yaku. Nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 16 mathaa ukimenyithio ni Starsoft Water Lily Fabric Softener. Gutire kindu kiega ta wendo wa nyina wa mundu, wendo wa kuhoreria ngoro wa hindi ciothe. Na riu wahuthira Starsoft Water Lily undu ucio nduri hindi ugathira. Starsoft Water Lily ni uri mutarariko maita mana makiria gutigirira ati nguo ciaku cina mutarariko na muruki mwega uria wikaraga muthenya mugima. Starsoft Water Lily yonekaga na bagiti ya thogora mubashirire tondu wendo na utheru itiagirirwo ne kunyiha kana guthira. Igeria Starsoft Water Lily umuthi no ciringi 20 tu tondu gutire wendo wa gutura ta wendo wa nyina wa mundu. Ikuno kirori aneto inero kirori aneto wegiritania na kamembe itatekia weza kwenda dayo magano kamembe eto kinyaneru nakayoka moike. Aya, hivyo nene twacokereria ri tuguthianga we tutegutithia ke njoki ende twino na tutigumikara muno conclave mheshimiwa Mutonya. Are you for it? Well, agikorwo ithuothe ni turarira ri agikorwo ithuothe ni turaigua ruo ri wi maandamano-ini no tari maandamano-ini ri yes mutego ni ukinyiire aria mategeirwo na aria matategeirwo ri agikorwo miario ni gugituma maundu macio mathire why not? Wa mbere ni mundu uri uramirehe uririkane ayuthia ni maturite maugite maundu maria mangienda kuona magikika ni macoka ha BBI haria moiga BBI ni njega no uri uramirehe you know dutige kurora ihuru ndurore nyama reke ngwire undu umwe na ni kaundu njokerete guku baratha-ini maita maingi. Raila ndacenjagia strategy. Raila aturaga na undu umwe na anyita ogoro ni campaign ekaga undu umwe. Ogoro ni strategy ya kuingira thirikari-ini ahuthagira strategy imwe. Strategy ino ya miario noyo ahuthirite hindi ya BBI. Strategy ino ya miario na hindi yo akirehe BBI amirehaga nigetha ikamuteithia one arugame atuike presidential candidate ni ho negotiate ile uhoro ucio na wa keri nigetha akona mbia cia kumufund campaign iyo. Tugiuka ningi thutha wa maundu maya mothe agiturehera NADCO agitwira NADCO ni njega niki gugiikarwo kamiti yari nene muno akirutithia mundu gwitwo Kalonzo Musyoka na Kimani Ichung'wa wira muingi muno gutura ati mandikaga riboti na andu muico wa uhoro ri nginya umuthi uyu tutui NADCO gwathire atia tondu gutiri undu no umwe o implemented thiini wa NADCO. Tuoka riu ningi atwira riu ena 10 point agenda. 10 point agenda ino ni ya kunyitithania kiama giake kia ODM na Kenya Kwanza. Atwira no mwe wa maundu macio kwanja kau ka namba 10 tondu niko ndirikanaga muno. Augite ni gugutigwo maundu ma njuragano cia andu anini na mirurungano ni gukorwo igitikirio tondu ni gitikiritio nginya katiba-ini. Nginya umuthi uyu no ngwire na uma maundu macio mothe ni kwihirira mehiriire. Raila Odinga ari o thirikari-ini. Koguo Raila Odinga tutingitua oka metha-ini ino ya wiguithanio kana ya kurehe proposal eno kana idea eno ena moko matheru. Tareke tweherie Raila Odinga tuge tuthie bottom line ati ni miario irendekithio tuge ni Kamau wa Njuguna uria akendekithia miario kiuria kire ndiroria muno wehereti utige kuona Raila Odinga miario no ikorwo ikihonia. I think
kini kio kire kirene muno hihi tukeria Raila Odinga tondu riu roiga ni uramena mundu uri uramirehe tondu wa nia yake ndikoragwo njega ituge ni mundu ungi wakendekirie kiuria kirio ingiyuria riu thaici makiuga no kwendwo gukorwo na mĩario ni riri ni atia marenda kwirwo matoi ni atia anake na iretu aya aria makoretwo makiumira faraini tondu ni intergenerational conclave koguo ni andu aya muno anini maratargetwo ni atia mataugite mangienda kuona hindi ria maria na manirira muno na matuma maoni mao ni moyagirirwo no rito kiu nikio kiuria kiria ngiyuria nigetha magioka metha-ini no tondu mwena umwe ugukorwo ki represent thirikari tondu ni thirikari igukorwo ikioya maoni maya hindi ria makoretwo makineo ri ni atia mekaga namo hindi meragwo uhoro wa finance bill matige kuongerera magoti manginya nyamu ici kuma tax ginya maundu maya ma digital space ri ni maiguaga ni magwithagia ungitua kurora riu uria makoretwo makiria ati no uria makoretwo magitindikana magitwarithia maoni maria mana neo mbereo ni ukuona giki no gikaro kingi ya kuri handu allowances methurire andu ao aria marenda mahane tario mararugamirira aria macoke moke mamere na ni mekite uguo mbere-ini no amonire makigira Kasmuel na makamahe mawira umuthi Kasmuel gwizira riu arakaritio ni bururi nginya ndiraigwa riu ni arathire US ni kurio ararihirwo thoma gaza nyamwitagwa Gamadera huote izio ciakiria na kuria arayo scholarship arathie US riu guthomera nako no ona uria ma disappoint Morara nginya Morara indingi ndironire nginya ndika nini ndatiga siasa ni ndona maundu makwa mothe ni marugamire nginya onani maisha makwa me under threat andu ayo othe manakorwo maki-interact na thirikari aria matongoragia mwena uyu othe ni monete ni kuhuthirwo maramu miario ni wira wa gute wira wa gute tondu hatiri undu thirikari itoi uria magirwo ni gwika na matireka kahinda-ini gaka so ekete njigwe ni wa mheshimiwa Ikonya mutirenda miario mutirenda andu mathie na mbere na kuura na kurira so what ni atio riu tondu yes gatonyi no guria tiriri miario ni mitwi miario ni conclave tiogo ndagoria miario ni mitwi because see we need to go katiriri kumenya tugicokia kiuria kiu twambe tuyurie tiriri miario ni mitwi miario taru haha ni turaria miario involvaga maundu meri guthikiriria na gucokia iyo ndio itagwo miario gukorwo twi handu twi no ndu muna we metha iguru we ni urathikiriria na ni ndiraguthikiriria ni uracokia na ni ndiracokia iyo ndio itagwo miario so miario kuri nie ndibati gukorwo ati miario yetwo miario to ni yetwo metha-ini kundu kuna miario no ikorwo we kuri urariria na taru twaranagiria ithurananagiria na thikiriria ku ithe na messages hau no kama cokeria iyo ni miario no anyita so it's a two way traffic no guthio na guthio koguo ni kuga atiriri kiuria ni atiriri ko bururi ni kugia na miario ni kuri na guthikaniriria ciana ici irathie barabara demonstrations no uracithikiriria ithe matirenda maranirie na thirikari no mutongoria wayo no the president yoke kagatia utire mundu athikagiriria okaga gutukuma okaga gutura musindete okaga gutura tutiri athomu okaga gutura maundu mau mothe so koguo he doesn't listen there is no way mujigia na miario na mundu utathikagiriria nitugire tuigua atiriri ni njiguite complaints etondu Gen Z aya kindu kia mbere matathiete street ni makoma printete nginya grievances ciao ithe tiri ku online ciothe makaiga horo wa corruption makaiga horo wa ki maundu mau mothe makaiga shadira aruta wira. I was surprised kuona mundu ugwitwo mundu muteteri muno wa thirikari wetagwo Makarena uyu wa Meru ndi muteteri wa thirikari na arutaga urume munene muno akitetera thirikari ni arakirwarire thibitari athie thibitari arakira mutumia wake tondu ni twetio mbeca cia kwadmitwo na ni undu wa hina hii rutaga kandi kana gaitu gacai wiki atia kambe karugamirire ati mbeca iria yairwo angirugamirirwo ni kandi iyo ni cio ekiraga thimu-ini yake kwaria itatu pesa twaga gwikira kandi twa kwaria arugamirwo mateni araiga njamu ndi awa na fiona ndirutaga wira muteteri wa mbere wa thirikari uria woma njui ndahurire karangu ndwanyita riu agira ndikagira kihurire karangu akimwira sigithiaga birina lazira ukwira atiriri ha kindu kimwe tutangieherera twari horo akongre vino ha kindu kimwe tutangieherera hau kwenda kweheria mutonya no witete nyamu ino
riu ni hodera gukurehe tondu twamba twetekaniria miario ni guthikaniriria na thirikari ndiathikiriria andu riu tuke riu haha mundu uria wititie miario no ngwira atiriri for the first time kana mundu wikite study ya mundu gwitwa Raila tondu Raila ne ukigua kiita nigma ni kiundu ngibatie nginya guthirwo thukuru kiundu ngi study na mundu ukite study ya Raila ta ni njikite ka study kanini ka Raila ngwira undu umwe Raila thirikari ni kana handu araria ni kuhorera horeraga ndakoragwo na bata wa gwetha kindu kingi tondu oririo na irio kanua so the question is Raila uyu raria tuthie miario no already thirikari ni niki kiratumetie miario I will tell you ngukwira thaisi miario ria uraigua Raila akiaria ndukonaga Raila eika okay umenya ru mararia Raila me thirikari iyothe na strategy ria nda gutumirwo ira aya marageria mwena uyu na Raila akageria mwena uyu mubango witu tungane haria muthie-ini aya marageria mwena uyu ni ariku higurona kwina mirurungano na bara na goons irresponse way sirendo gutwike kugia na kibururi uyu turanyitana ni kugia na bara na ndigwathuka biu na nduru ndiguthukire biu andu matingihota guthie wira biashara ni hurirwo na ni ciekiri atia na kaya mundu ungi nake hahogerete muno uyu ungi araiga twaranirie okay ne thirikari ni oroyo so ne tupro that is a double front no na mundu mwerete muno na muno uyu ungi muno uyu this is what is happening tondu kundu guku nikuoneka ine githurano giki ni gigakorwo kirituhire thirikari no muno na nyamu ino ya one time na nyamu ici ciothe ni ironeka thirikari ino na tondu twatua horo wa kuria thirikari twari horo wa thirikari nginya Raila thirikari niyo koguo naguo ya wa thirikari ino guthie nduri na Ruto peke yake wena mundu wothe wina interest thirikari ino including Raila we mwenyewe so koguo no makos ana kimwona uyu na Raila aranirie igetwaranirie mwona uyu nigetha tuke gutwike ati bururi ni wale maguikarika na no tuthondekire thirikari ya kindu gitugwo ya urumwe nigu haria meri rokira tondu ni gukira ire thina tugukai tondu ni gukuriga ni gwika atia na thirikari ni ramenya athie githurano ni giki ni ku risk ku lose so magika atia ni maige tuke twaranirie nigetha tuthondeke thirikari ya urumwe kundu guo miario irenda gukura ni wanyita miario rari ho nigetha tugakinya haria gutwike atiriri tutingithie githurano bururi watukanite u president tunyithanie tuthondeke minister ni twendie twikire forte nigetha mundu wothe igwe ni koguo miario ni gwithema githurano ore tukoto tukero tigakorwo ngwenda kwenda gwethema githurano nigetha tutwike atiriri tondu ni guthukire reke tuthondeke thirikari nene iko accommodate mundu no nigetha riri andu aria menja marehwo thiini no aya mekuo matikaime isi the fear is aria me thiini kuma gitoero giki guitekai ho bareri kabatu ngihiari no ithuĩ tutigakorwo atiriri aria menja maturite meroreire tukiria ni mainjira na ithuĩ tu menja agikoma ni moke tukiria reke njigwe woni wa kiri miario ino iraheo ritwa iritu muno conclave bana gatonje kwanza yugaga atiriri tagucagura pop no na mucemanire semanaga ni cardinals magicagura pop ona tocio mucemanio conclave ni kuga mucemanio private muikare thi muri andu anini tu andu othe ni gakurubu kanini muikare handu rumu mwihingirite ona gatiagire nuko kwa kimenywo muno ni andu aria angi mu decide maundu ma bururi uri ungi kana a specific issue ni riu turi neno ni horo uyu uikarire thirikari ino wa Gen Z na abduct na maundu ma mothe oguo ikonyaro igari kiuria kiria kurithia hau mbere ni atiri mierio ni iriku exactly ndathikiriria rigatho agacagua gitariria kauga atiriri riria kwena maandamano ma thuburia mutwe Raila maikarire na Ruto makigia na maundu maya metikaniirie riri ringi kuracokire kuroka Raila ni aratwaragwo AU kware maraikara ringi maragia na the 10 cash how many points agenda ni komi maundu mamwe othe gutiri ona umori urahingio so is he proposing a third one ogira maundu maria mari bururi-ini ubona gatonye ni maundu very clear and so specific taru ogirora kaundu kanini muno kwirwo State House ni yaheo 800 million cia renovate just that andu makoria atiri what is it no natika batugia kengi ukarora kaundu tariri bona gatonye takaria kari ngatheti-ini muthe 700 plus mashukuru fake makaheo capitation ya bilioni cigana ithatu na almost 8 billion almost 4 billion yes bururi wina minister wa
wa education minister wa finance ukarota ru maguta ni mongerero by 9 toko discuss issue hanini ya by 9 shillings those issues ukara ka issue maundu mothe megi abductions cia ciana maundu maria twarithwo atiriri ni thirikari ino it will never happen ko abduct mundu ukamunyita ukamuiga mieri 2 athoyo ni aciari yake kuri ori ugacoka ukamurekereria maundu mothe na maundu maria ma extrajudicial killings ri maundu mo turero tuikare thi tumariririe what is it what niki kingigiria thirikari ma rectify onete guikara thi na mundu anybody tondu that is the mandate ya thirikari iria agiro ni gukorera igathana na katiba. Those are the issues iria turayuria atiriri, what are you sitting down to achieve? Ningi ni aya muraikara na who are these ni aya gwatuika atiriri riu nio ma tondå ndä rathikä irie former chief justice irakiuga atä nä athurätwo nä arä ethe andå maikare thä akorwo oke na gakundi gake ga gå ikara thä as a former chief justice koguo is that what you are talking about ona gatonye nake erwo ethe andäki a mohoro na atangathi oke na gakundi gake ikonya nake athi oke na gakundi gake is that what we are talking about in these discussions gå cia kä rä a Raila arageria gwä ciria nä atä arorete akona atiriri maundu mothe marathie na mbere thirikari-inĩ rĩ nĩ atuĩkĩte irrelevant gũtirĩ handũ araingĩrĩra gũtirĩ handũ araingĩrio koguo no mwaka yethere we mwenyewe ũrĩa kũingĩra for purposes ya kũachieve harĩa mbere kaũndũ karĩ hoguo na tarĩu ũmũthĩ Raila angĩrwo kwaria gũkorwo mĩario na ĩthire next week ũngĩona tũreheire experts aingĩ mũno akona mũhuko already expert ya mĩario Raila arĩarĩrwo atĩrĩrĩ ingĩria rĩu expert haha ũguo bara mame makorwo mĩario-inĩ na ta marĩ mĩario yathira maheo itĩ those are the mbere togo wakiri Mwangi togo expert na bemo ndenda gå thiä wä kamande tå yo tå kä mä rä kie nä getha tå thiä horo wa maguta no wakiri cukuru ici itoto cio polling stations no cigaikia kura no muhaka twambe turore atiriri whether they are the fake ones na ndigire mundu arasuggest atiriri ona maundu ma KRA tukamarorania hamwe utiri undu tungiragwo Kiambu ndiri na ikia kura aingi no ni rariha KRA accounts cia KRA iria cie Kiambu they are almost twice the number of the voters you get na metede kirihaga igoti so those are the kind of issues reke tå thiä wä kama ndä ra tå rä kä rete ä no na ndienda gå kå ria ni waku wä gä conclave no no gä twä re hau åguo no rä rä andå aingä arä mea thä inä wa baratha maroiga mä ario ndä kå gä a na umithio mä ario ona å raria nao no rä u nä ngä no tå gwä tä kanä irie ningä maandamano nä matuä kä te weaponized so in your view gä kama angä korwo mä ario gå tirä kä ndå kä nene ngä rehe rä na ningä må tä rabatara atä gå ikara thä atä å kai må njarä rie må njä re å rä a tå gå tiga kå ragana na maandamano namo nä weaponized so twanjĩrĩrie nä kä kä agara twanjĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ tondũ nĩ twathiĩte kĩrathi kĩa communication nawe na mũndũ ũgwĩtwo wakiri-rĩ twerĩtwo kwĩ mwaria ũrĩa ũraheana ũhoro na kwĩ harĩa hageragĩra ũhoro na kwĩ ũrĩa ũramũkĩra ũhoro ũrĩa ũramũkĩra ũhoro-rĩ ũrĩa nĩ mũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ-rĩ nĩ aheanaga kĩndũ gĩtagwo feedback thutha wa kũigua ũrĩa wauga ta gatonye haha Gen Z nĩ aria last year ahĩtũkĩra njĩra iria ciothe ahĩtũkĩrire tondũ nĩ akĩhũthĩrire social media agĩthiĩ demo na ũhoro ũgĩkinyĩra ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkinyĩra ũhoro kĩũria nĩ atĩrĩrĩ feedback-rĩ yarĩ mũthemba ũrĩkũ reactire atĩa na maũndũ maya ma Gen Z kana maũndũ maya ma Kenya gatonye ithuothe nĩ tũĩ maũndũ marĩa mũ Gen Z aumĩrĩte nĩ tondũ wamo no nĩ wega twĩyũrie atĩrĩrĩ thutha wa mũtongoria wa bũrũri kana thirikari kwamũkĩra maũndũ maya-rĩ nĩ ikinya rĩrĩkũ matacũkirie kana matacũkĩtie kuma hĩndĩ ĩyo kinya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ that is number 1 number 2 nĩ wega twĩyũrie atĩrĩrĩ nĩ kwĩrĩtwo maũndũ maingĩ mũno mũtongoria wa bũrũri nĩ onekaga kaye ena igeria rĩa gũcoti maũndũ maya wa mbere no mũhaka etĩkĩre kwĩna thĩna no ũngĩthikĩrĩria kuma last week akĩaria kũrĩa guothe araria nĩ ta mweke arakorwo agĩetha gũcokeria andũ matararanĩria nao akiuga ũrĩa kũndĩrĩ na maandamano akiuga ũrĩa kũndĩrĩ na goons
no ndari ara accept atiriri ni maundu mariku maya maratuma andu maumire bara ni maundu mariku maya maratuma andu mambururuke ta a Kenya na nikio uraigua atiriri thina wake munene ri ni kiugo giki one term kiu nikio kimurakaritie ti maundu maya mangi mothe meho no ni wega twiyuria atiriri maundu maya marariririo mararehwo metha-ini ri ni moikaine no macotwo hatari na kwaririria mamwe marabatara o ikinya atacukie akorwo agicoti maundu maya mothe riria riothe kwana corona miario ri twanona solution Kibaki kuhinde wagitwikire after 2007 and 2008 post election violence magikara thi na Raila na bururi no wagire na thayo tutiabatarire miario thutha wa Raila kwihitithio haha mathire na makiona kwagiriire maranirie na Uhuru na uhoro ucio gukigia bururi ukigia thayo na ukirika uyu nake akiona mutongoria wa bururi akiona no maikare thi na Raila na bururi ugie na thayo no dynamics cia siasa ri cigikorwo ni cia cenjia tutiendaga mwaranirie muriri uguo mwaranagiria miaka iyo ri tiguo kuri kwa ihinda riri aya marenda atiriri address issue ya corruption address issue ya capitation ya help na ithu tutire na thina turorere kindu kiretwo etagwo payslip tiga kumia attack muno turorere magoti munene witu na ithu tutire na thina riu gugicoka gugiuka ati thutha wa maandamano mau ri riu ona ti maundu mau twaroragirwo riu ni killings na kindu gitagwo abductions koguo nituongereire cumbi iguru wa kironda kiria twina issues ciari kuo riu tucokete tukongerera maundu maria moru na maya ma killings na abduction ri mutongoria wa bururi ndaronekana ona hanini ari namo tondu na nduru ramona tumite ndumiriri ya macakaya so for me no gukorwo na miario no uyu uraririo mararia nao Obasanjo ni okire na gutiri undu wathire na mbere koguo thirikari ni ike uria yagiirwo ni gukorwo igika niguo kunina maundu maria maragia Kenya hingo ria Raila arehire thina hingo ya Kibaki no wetirwo thiti Raila waetirwo magikara ni magiaririria hingo ya Uhuru hingo ria mundu gwitwo ria Raila arehire thina no wetirwo ithe wetirwo likio ya kuna trivio ni very interesting hingo ria kana president wa bururi ni very interesting na niona gatatu tario gibiu ogera hingo no litariri ni amari complainants ne Gen Z no retirwo isi doani ta complain wano weta complainant bwale ti ha tira iro randegenete ne Gen Z randegenete no president had hete Gen Z etire Raila anike thina torathira tondu ona ndungithira because etire the wrong party gatonyo complain kuruwe tukora complain nawe weta mutumia wa mutonya ndibanyita you calling just the wrong person we sire te thina ni guthira nikuguo ha ni ho thina wituri ati andu aria mara complain tio marathikiririo atutari different person actually ciana citu ici cia turacia Gen Z cia kuwa na cia kamundu maria mangi mothe no irathira mbere na kuragwo cikuite gukirirwo uria mararaniria na president ucio ni kitoerwo aramuongerera ni kuria o mararia ona karehe andu thirikari-ini na aria ngi no gukua marakua na nio mara complain you see that's ridiculous gugu nikirona bara ndengithira okay haya ke tutithie tugiuka ni twarikia maundu macio mothe tukende twena ya tuguta ni siriki nyanya kenda siriki kenda katoka hau no ndenda gucokerera ndetwena ya kambuni ya Top Kenya kambuni ikoretwo wira-ini wa wendia wa migunda ni mendetie migunda matuko maingi aya ni andu makoretwo mena undu wa mwanya makwiraga we uka urio hana ni tugutirithania ona wenda gwaka okiriha mugunda waku kahora still magakwira no sawa na mena mugunda kuria Joska kurorenderio kia idigiri magana 395 horo makiria namba ya thimu ni 0708000999 nyina wa King'ori wathiko hiukite uguo ndamba kuguthuka mucie kuonia King'ori homework thiku ici ndaranyita mathabu na kirudi arigwo
kana wira kana kumuonia mathabu tutaigwete horo wa Career Center ate Career Center Career Center ni marahe arutwo othe kuma grade 1 nginya grade 12 njira hothe ya kiriu ya guthoma mathabu kugerera app ya Office of Career Pathway. Njira ino nahuthira gaming technology na AI kuhuthia mithomere ya mathabu. Nero ni njira ya kiriu ya guthomithia ciana mathabu tondu ciana cia thikũ ici ni njugi muno maundu-ini ma technology. Wina ciringi 100 tu mwana ni guthoma kiumia kigima na wariho kaheo 50 MBs kuma gwa Safaricom. Download Office of Career Pathway umuthi kuma Play Store kana hesabunaweza.com. Shagura practice maths ikira details cia mwana ure ciringi 100 tu na mwana akenere guthoma mathabu kiumia kigima o hau thimu-ini yaku. Okwacha pana Shell Rimula nigetha skudi cia kucingihe gura pack ya lita 5 ya Shell Rimula R3T kana R4X wongererwo lita imwe free ya uiro o ucio wagura. Hurira makanika waku umuthi. Offer valid while stock lasts. tutanacokeria baratha-inĩ ndĩrenda gũkwĩra ũrĩa ũngĩhota gwĩka wĩna app ya NCBA. NCBA app nĩragũteithĩrĩria we gũkorwo gĩka maũndũ mothe marĩa ũrenda gwĩka ũrĩ o gwaku mũciĩ mathaa me mothe. NCBA app ĩrakũnengera hinya na ũhoti wothe moko-inĩ maku nĩgetha ũhote kũrĩha mbia ciaku mathaa marĩa ũkwenda, ũkahota kũrora account yaku, ũkarora deposit ciaku, no ũkorwo ũgĩka nginya trading ya forex, no ũkorwo ũkĩnengererio ngombo nginyagia cia ciringi mirioni 1. Na njĩra nguhĩ ndĩrakwĩra ĩno nĩ app ĩrakũhũthĩria maũndũ mothe na ĩgakũhonokeria mathaa koguo ingĩra thĩinĩ wa Play Store wethe NCBA app. nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 40 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly. Rĩrĩa wĩ mĩhang'o-inĩ yaku ya o mũthenya ririkana kwĩyenda na kũmenyerera ngothi ĩyo yaku ũgĩtũmĩra Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly ĩgitagĩra na ĩgatiga ngothi yaku ĩnyoroku ona hĩndĩ ya heho. Sawa Petroleum Jelly yonekaga duka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Kwĩna Sawa Petroleum Jelly ya Cocoa Butter, Sawa Original na Sawa for Men. Sawa Petroleum Jelly nĩ mũrata wa hakuhĩ wa ngothi ya. Haya, tũcoke ndeto ya maguta. Twambire Mheshimiwa Mutonya, ĩkĩ kũrathiĩ na mbere tondũ ndĩraigua bei thoko-inĩ ya kĩmabũrũri-inĩ gũcokera coka thĩ. Dora anga nä tindäkätwo nä ciringi ya Kenya, ciringi ya Kenya no ĩragĩa na hinya. Macũngĩrĩro ma ndeto ici ciothe megũkorwo meke andũ amwe maroiga nĩ mbeca irageria gũgĩcokanĩrĩrio anga nĩgetha ndiũĩ no ndĩrenda kũigua woni waku. Njĩtĩkĩria gwete kaũndũ kamwe tu itanagweta hĩndĩ ĩrĩa tũkũrekagĩrĩria ndagũkwĩra conclave ĩkĩrĩka Raila atwĩrire arenda acoka microphone-inĩ ndũraiguĩka. Conclave ĩkĩrĩka rĩ Raila atwĩrire arenda ĩthiĩ referendum. Koguo no akorwo arenda gũcaria o kaũndũ ga gũtwara andũ referendum nĩgetha acarie momentum ya gĩthurano gĩa 2027 ũrĩa ĩkĩte na 25 akĩanjia Orange rĩu anjie nditi ĩyo na acenjie narrative ĩno ya one term ũguo gĩkamagweta na andũ moke na karũgano kange kerũ karĩa higa kamateithia gũcokanĩrĩria kura ciao cia 2027 na thirikari ya broad based. Reke nyume kũu Fetoro irongerekeire na ciringi ici ni ciringi kenda tondu 8.99 itigitie 0.01 iyo na tige 10 nigetha ikinye ciringi kenda na Fetoro thini wa bururi uyu menye niyo ni tari o backbone ya economy itu tondu kuhitukira Fetoro ni ukoraga niho arimi marekera matinga mao maguta kuhitukira Fetoro ni mateithagia kuhura bombo nigetha magucie mai nigetha makorwo ringi magiitiriria nginya irio ciao kiria dawa na maundu mangi ta macio kuhitukira Fetoro niho ukui witu wothe uri ngoro ni andu anduthi ngoro ni ngari ici tuthia nacio matatu na bathi kana ngari cia andu kiumbe so kuongerera tu Fetoro hanini effect yayo ni kuoneka na njira nene muno iganda nginya citu ciothe ciuthagira Fetoro nuonaga nginya maundu ma energy ma electricity na ki wonaga haria tu charge ni tiga na meheririe no muhaka akorwo na charge kanini ka levi kanini ka maundu megie Fetoro hugo kuongerera tu Fetoro hanini ati meherie ne nyam breakdown utaheo ni breakdown yo ndiga meheririe nigetha tutikone muno haria maratuhinyiriria no umani atiriri nyamu ici ciothe nicio ciongereire ni ugwetire wega na wauga Fetoro ikirande thiini wa bururi uyu igwaga guku bururi-ini na ciringi 81 riu kiruria kiria riu mundu angicoka eyuria ni atiriri angikorwo Fetoro thi ngima
nĩ kũgwa ĩragwa kuma April May nĩ kũgwa ĩgwĩte rĩ gũkũ gwitũ ĩrongerereka na njĩra ĩrĩkũ na nĩ thirikari reke njuge nĩ marageretie for some time kũhana ta ma stabilize ũraiguaga ũmũthĩ nĩ aikara ũguo nĩ agwa na ciringi 2 makongerera mũgwanja magacoka cokia 3 rĩu nĩ marathi rĩu ningĩ rona rĩu nĩ makĩrũka rĩu ningĩ mathi mongerera nyingĩ rĩngĩ ona mũndũ tũrarĩ nake aranjĩrĩre aya nĩ gũkua makua ngoro mona ona mamũgũithĩria mũtiraigua no mũraina rwĩmbo rwa one time mona makĩongerera o rĩmwe mona nĩkĩ mangiuma nakĩo no mũndũ ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro he kaũndũ aragwetire very interesting ate mbeca ici cia fuel levy nĩ ciahũthĩkire ici mongereire uririkane ciarĩ kuma ciringi 8 nginya ciringi 25 na petrol ciringi 18 kuma hau nĩ kuga ate mbeca ici ciothe kagĩna gaka rĩu kararogotwo nĩko gathire kũhũthĩka ke leverage kana ke gakũrũgamĩrĩra collateral ya ngombo iria ciothe tũkoretwo tũgĩkomba 175 billion ici ti ciringi 10 na ici ti mbeca cia kũrĩhwo na mwaka ũmwe koguo for some time ona maguta makigwaga kuria kungi guothe mabũrũri ũyũ tũtika expect makorwo makigwa kana magithie G2G nĩ tũire kama nĩ njuge G2G nĩ tũire in fact kana nĩyo tũhinyagĩrĩria aka kwĩna renew ereko no ikirwo in the beginning of next year na ndironete gũkĩrĩ na mwerekero ũcio no ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ nĩguo tũke G2G rĩ twendaga stability ya price cia maguta na girimiti iria twekanĩrĩire ithuĩ na arĩa na kambuni ithatũ iria citũrehagĩra maguta rĩ cia kuma kũrĩa ũrabu-inĩ rĩ ciarĩ ona thogora wa kũrĩa haice kana ikũrũke ithuĩ witũ mũtigũtwambatĩria in fact according to yesterday nĩ atĩ thogora wa mũico kuongerereka warĩ last year thĩinĩ wa international prices cia maguta na nĩguo yongererekete hĩndĩ ĩyo koguo kuma kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ tũtionete maguta makĩongerereka number 2 ũrĩa ingĩkwĩra gatonye nĩ atĩ mwaka ũyũ rĩ ciringi ĩkĩringithanio na dola ĩkoretwo stable tondũ ĩkoretwo ĩgĩthakĩra 129 something ndĩrĩga gũkĩra igana rĩa 30 ona ũngĩrora Central Bank maũndũ macio mothe nĩ na create hau kĩũria kĩnene gĩgakorwo tũkĩũria nĩ atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ waumana na kĩ wa mbere nĩ atĩ endia a maguta kana marketers a maguta nĩ maratetetie rũhonge rwa IPRA a month ago na maramatetagia nĩ tondũ review ya margin yao rĩ nĩ ikarĩte mũno ĩgĩkarorwo tondũ yaroretwo 2015 koguo marai na mĩaka 10 review ĩtanakĩrorwo nayo IPRA ĩkiuga atĩrĩrĩ kwa ihinda rĩa mĩeri igana ũna rĩ nĩguo tũkuongerera kĩgĩna kĩa andũ aya na ciringi 7 na ũririkane kĩhinda gĩkĩ noguo matwĩra kuma ciringi 7 kinya ciringi 25 nĩguo twekĩra kĩndũ gĩtagwo fuel levy koguo ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ nĩ ithuĩ ta bũrũri twĩna thĩna na maguta kana tũrekĩra mbeca nyingĩ thĩinĩ wa maguta ta igoti ũngĩrora rĩ Uganda Rwanda na kĩndũ gĩgwĩtwo Ethiopia Tanzania othe magũra ciringi 81 ithuothe tũgũra maguta internationally koguo othe magũra ciringi 81 we have a common denominator etagwo ciringi 81 no rĩu kũraringana atĩrĩrĩ thirikari yoyaga igoti rĩa mbeca cigana kuma kũrĩ lita ya maguta na hau nĩho tũhotagĩrwo nĩ arĩa angĩ ũkaigua Uganda maguta mena raithi Tanzania maguta mena raithi tondũ magoti maitũ me igũrũ no twagĩkagĩra G2G kĩrore nĩ ũndũ wake okay no agakuga no korwo arĩa matiragũra na 81 tondũ 81 nĩ thogora wothe wa kũmarehe toko rĩngĩ thogora wao no korwo wĩ tofauti wa gũkinyia maguta poti cia kwao akĩ no korwo rĩngĩ ona Uganda maguta magĩkinya no makome na goragoro hanini gũkĩra ongerera dynamics kidogo yes no bottom line atĩ tũgũraga kũndũ kũmwe yes na maguta rĩ mationgereirwo thĩinĩ wa thoko cia kĩmabũrũri na ũndũ ũrĩa ũrahe ũgwati mũno rĩ nĩ atĩ twathiĩ ũguo tũthiĩte nona mbeca ici ciĩtagwo cia housing ndũĩ ciarĩ cia kĩndũ gĩtagwo gwakĩrwo manyũmba rĩu nĩ irathire thoko kũhĩtũkĩra gũcenjia watho na nĩ iraka kĩndũ gĩtagwo hostels na tondũ nĩ nyingĩ na mĩgũnda ya gwaka nyũmba itironeka rĩ o haha cia nyũmba igake hostel by the way nĩ iraka na ti atĩ nĩ kĩ kana kĩ rĩu iraka hostel thĩinĩ wa ma university ma public no nĩ ndĩrona o cia fuel levy irakombithio ici nĩ irĩkomba
hizi ya housing. Aya ndatama maguta tumekinya hau tutikwabokinya aya kireke giuke hariwe mheshimiwa tondu heka rukangikwenda no riu nitugakaria ngwĩcia next week no hanini tu njuke hariwe na ndirenda o rĩngĩ gũkwĩra bengi ya NCBA nĩ twĩkĩte fully digital ĩno nĩ bengi ĩrakũhũthĩria maũndũ ndũrĩbangaga raini atĩ anga ume mũciĩ anga ũkaihũrie maratathi gũtirĩ nĩ paperless gutire gutematha actually NCBA irakwira mathaa macio urahingaga wira waku ruta wira riu nigetha ukorwo wina mathaa maingi ma gugithukuma tondu maundu maya mothe urikaga thimu-ini yaku wina NCBA app angĩkorwo suppliers aku wenda kũmarĩha thaa 8 cia ũtukũ nigetha rũcinĩ mũndũ agakiona nĩ kũrĩa indo irĩhĩtwo ũguo nĩguo ũrĩkaga ũhinya na ũhoti ũkanengerwo moko-inĩ maku nĩ app ĩno ya bengi ĩno ya NCBA na no ĩingĩre thĩinĩ wa Play Store o download maũndũ mothe makorwo me sawa. Yake ng'ombe ĩno ũgima mwega wa mwĩrĩ yonanagia na kũruta iria rĩingĩ nake mũrĩmi akagĩa na ciringi mũhuko na nĩkĩo mehokete Highchem Dairy League. Highchem Dairy League nĩ cumbĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũrĩa ũthondeketwo kuongerera iria ũgima mwega wa mwĩrĩ harĩ ng'ombe na ikagĩa na mahĩndĩ mena hinya. Highchem Dairy League ĩkoragwo na minerals ciothe iria ng'ombe irabatara nĩgetha ikũre na irute iria rĩingĩ. Highchem Dairy League ĩtũmaga ng'ombe ĩtie nduma na ihenya ĩkagĩa appetite na ngothi yao ĩkanyoroka na ĩkagĩa na mahĩndĩ mena hinya. He ng'ombe yaku grams 100 o mũthenya na wongerere grams 15 o harĩ lita ya iria ng'ombe ĩrutaga. Highchem Dairy League yonekaga na ithimi cia kilo 1, kilo 2, kilo 5, kilo 10 na kilo 20. Highchem Dairy League, because every drop of milk counts. Haya ndagĩka sina thiradi na menya mathaa kũrĩa magĩthiĩ no sawa mheshimiwa Ikonya ngona gũkwĩra atĩrĩ Gatonya maũndũ marĩa mothe ũgũkorwo ũkĩigua bũrũri ũyũ no gũkorwo ũkĩona mothe nĩ geared toward kĩndũ kĩmwe gĩthurano gĩkĩ kĩroka guoya ũrĩa thirikari ĩnaguo gĩthurano gĩkĩ kĩroka nĩguo gũtũma igue maũndũ marĩa mothe megũkorwo makĩrwo bũrũri ũyũ ta rĩu ndĩkoretwo ũkĩigua na nĩkĩo ngugaga nĩngwendaga nĩ ũndũ wa magathĩti ũrĩa ũgũthomete ũhoro wa mbara ici cirabuĩrwo nĩgetha andũ like especially ũngĩcirora cirekĩrwo gũkũ gwĩtwo Mount Kenya region na irekĩrwo Mount Kenya region nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe tu kĩhũthũ nĩgetha tũgetigĩra kumĩra gĩthurano-inĩ. That is number one. Na no kĩo nyingĩ kũratinda ũkĩtũkĩrwo atĩrĩrĩ gĩthurano nĩ gĩkaiyo itho tĩ rĩu metere bwana kĩrĩa nĩ makaiya gĩthurano sudi thĩna tũragĩtwĩra nĩ makongerera nĩ makaiya gĩthurano kĩrĩa kĩratũma mũgĩkũyũ erwo ũguo na mũndũ wa Mount Kenya erwo ũguo nĩ kĩndũ kĩhũthũ arerwo ũguo nĩgetha rĩrĩ gwakinya hingo ya gĩthurano agetigĩra kumĩra kũhũrwo. That is number one. Number two agaikara eire atĩrĩrĩ gĩthurano gĩkĩ ona nĩ kĩiye ona hatirĩ bata gũtinda tũgĩka atĩa tũkiumĩra tondũ nĩ kĩiye already wanyita ndugu ya tũrenderio nĩgetha tũgeka atĩa no nĩ mathiĩ merwo nĩ mũndũ mũgĩka nao na mũgĩtũngana nao harĩa mũgũtũngana nao mere tũkaimĩra to the last man. Okay. Na tũgatigĩra nĩ mainũka ũthiũ maũngĩona mũndũ ũkũmera no ndũmanĩre ũguo ndimona kaingĩ. Haya kuma hau tũke haha maguta haha maguta ngwĩre atĩrĩrĩ no strategy ĩyo ya gĩthurano ndũkaherio nĩ mũndũ. In fact maguta mationgererwo nĩ mekuongererwo na rĩngĩ na mongererwo rĩngĩ the reasoning ya thirikari no tondũ reasoning yao ndĩgĩkorwo nĩkorwo ndeciragia ta ĩne no nĩnyonete nĩkuthiĩte gĩkundĩraga. This is a reasoning hingũrongera cost ya maguta cost ya kĩndũ gĩothe nĩ yathi igũrũ ĩtiguo na andũ nĩ megũcomplain cost nĩ yathi igũrũ na tondũ tũrorete hingo ya gĩthurano twakuhĩrĩria harĩa mathĩgũ magwe cost ya living yũke thĩ tũcoke discussion ĩrĩa twarĩ nayo ya harĩa atĩrĩrĩ si tumeshukisha bei ya mafuta bei ya unga imeshuka tondũ indo nĩ ciagwa nĩ magũithia tondũ rĩu marambatio makagwa nĩ tũranyitana maguta marambatio makagwa na cigigĩrĩ ona tuga ũguo ona mambatia kenda ona mwaka wa mũico ona no magwa na 20 nĩgetha tũkĩrwo atĩrĩrĩ tondũ tũkĩriganagĩrwo na rua nĩ tũigĩte nĩ tũkagũithia maguta nĩ muona nĩ magwa bei ya mũtu ndĩakĩgwa kĩ marambatio makagwa. Okay. Nwanyita is a way of thirikari no guo niguo ĩkona ta tũkorwo tũtũya kĩgu nĩ ithuĩ tũgũtũra tũririkanaga Uhuru akiuma harĩa maguta marĩ because you see the thing is mũndũ ajanjaga thirikari based on harĩa oire dora oire 120 maguta marĩ 159 kahũa karĩhagwo 150 makandamia rĩu marakaga na ihĩ marĩhagwo ciringi 150 hingo ĩyo so we have documented everything na tũgoka haha kameme-inĩ nĩgetha rĩrĩ tũkoe na list yao na ĩrĩa harĩa moire tuone nũ henagio no ndona kawe ni fair tondũ thirikari rĩu ti wĩra akĩrire mũ Israeli akĩhũra mũ Irani asa icio nĩ ng'ano cia marimũ tondũ wa rĩrĩ tarekagoria atĩrĩrĩ maguta tarekagoria atĩrĩrĩ Gatonya Ethiopia tondũ
iredia maguta 116 116 per liter haya no rikanda kwa ni landlock matire na iria ria kureherwo meaning kuria mutare na iria ria kureherwo cost ya kuma iria ni mugererie bururi ungi ni tuma maguta ba increase yet no igwe baredia basi kana media 116 makedia 116 kwa matigurete kiria room kwa pupu akoragwo kundu gutari bara matigurete ko magurete okore tugurete kwira bara matigurete Vatican bao magurete ko kwira bara kejigwe woni wa wakiri ici yaku gakiria ri maguta marongererwo ni getha magaikurukio ri I also subscribe hau uguo ni njoy ucio ni horo it's real na gatonye rimwe gwitu ni twenjaga maguta kuria mathire ndiui mwega guturo ya tongere kunene muno but as you say ri maundu mau mothe hari kiria mathanyitwo ni ndirikanaga William Ruto magika campaign ule issue ya maguta yakoragwo ri kaundu karitu muno hari we kaundu niko aikaragira Uhuru na Kofiu aturaga ugaga murabangira niki kai mutangiamba kubanga uhoro wa guikurukia maguta na akaria uru muno ugaga marabatia maguta to matio ria bururi wathagwo we are back to the same debate no issue ne ya area quality mbere ya gukorwo atiriri kutitha tukirwo ni gukaiyo githurano actually kaundu ni tukakari no but the point no iko nyaroiga ni kaundu kabangirwo akonekana atiriri hatire any numbers citigarite ni uria gikia guoko muhuko waku wiciretie huma na ciringi 200 ukore ni ciringi ni maciringi matigarite so you have no choice we mwisho fio mararora makona numbers are over gutire number citigarite cia githurano kia cia kura ciao so the only alternative ni kugeria always possible ne strategy of course ya gutuma matiko imira guikia kura kumenderia guoya kumuonia no gikaiyo kumoni kwambiria kuthagathaga andu nigetha gukigage na hara no gugatuika ni twamwirite yo all those kind of strategies kogo no ni mundu yakona ni strategy ya mundu uthireirwo fio ni numbers cia kura araroro ogo miario no to no tuhuko ni miario mivange okimino na ni andu aria for end result of course andu aria maramiaria na gugacikoka gutagute ya tuhuko ri gutire andu maracoka ho Nina Kawajiko akigeria go clarify haha hwa irakigeria kugate gutiro ndoto cio gakoragwo guci akoragwo nja ya mathematics cifio na ndore maramearia ne moyo ria maroiga na maroiga maundu maria marakorwo makimenya this is a message this is ino ni message iria tuguthie twendethie na ino ni message ya tuguthie na nginya 2027 nigetha ona kigakinya gutuika ni kiraiyo na andu mwendeirio guoya biu ni magakorwo makimenya na makaririkana ati ntwamerete tondu tonje thina umariri ithe ndukire ithe bara ni kura cia kirima icio ni citu wa mundu muthamaki haya na ni ukire weka atiriri wageria gucikayukania to begin with woka wera andu ni kuri kindu gitagwo east na west wa flop waruta mundu umwe giti wekira uri ungi kia guthongomanira bandu ni kugu strategy cia guciothe gutiri iraria kugu nigetha andu aya ukatigirira ni ati ungika nigetha tondu ni mukuoneka ati magavote undu umwe mari othe na ni meherete mari othe what do you now reduce number ciao cia guthie githurano na kumaguohia atia mere ora nikiye ne mukaiya ati bata wa gutira mukiumira nigikatia nigikaiyo kana urehe bara andu amatikana kiatia matikaibire kugu niguo ndira andu itu leke tu ikare na ugi ona ne twageria ku divide twageria guikio bara ini turege gucithie riu bara turege fio na bara tondu turamenya ifangitwo na riumirira rina okay tukinye ni kuri kwenderio guoya no haro na gutugayukania ri ni ugi witu tutikage kana gutikagie mundu gutugayukania tugie na ugi especially gicigo kia Mount Kenya gugu kungiri ni tuguthaka na strategies ya gukorwo tukieheria muhuhu uria wikotorwo ni muhuhu wa kuona ate ona daimirari o uria ugathie ri ni akahota ucio no tuhote kudiri naguo no twitikira kugayanio kana kugayukanio hau niho thina witu uri takirima haya ketokinye ni atuteithie nguga sikinyire president ni ndona tasi gukinya Maina wali muru ni ndamuona akiura thimu na kijiraga we ndamenya ru ndeto ru ni njega ni gukinyoga ngorane tucira maina wali muru ndicira kiria na baratha ya Duberi andu hetagwo mukahawa weru ya mugeithia kurai na ngari mwena wa kwanyu ni iroka kwanyu ngari ici ciana tari Subaru ni nyonete maita meri area hau haku kwa hau gona tu Subaru tu na tu na bafani
ona kamwe gakaingira hau ngĩndĩreciria nĩ ũgitĩri rongererwo nyona ndĩreciria nĩ gwĩkĩra no korwo nĩ kũrangĩrwo wega nĩgetha gĩkenere bũrũri nĩtuonete twagĩrĩirwo nĩ gwetha atongoria aitũ arĩa me thirikari-inĩ rĩu ta githĩ ndwaigua Amaina wa Limuru na mbunge aitũ arĩa me thĩinĩ wa thirikari makĩ-enhance ikorwo ciĩ nyingĩ area yaku. Ĩno kwĩna mũbango wa point kambere ndakonire Friday ĩno kwĩna mũbango wa coka ngĩkĩmenya Friday nĩguo andũ makĩigagwo wikendi no we ndũrĩ na mahĩtia ona ndingĩgĩtiga tondũ reke nakũgeria na ndĩkĩrĩ mzalendo ndũngĩanyitire karĩ KZ no nĩ gakari kerũ karĩ KM ĩno kwĩna mũbango rĩrĩ kwĩna mũbango wa kũguoyohia baratha na ithuĩ tũtigakĩguoyoha no tũrĩaragia ndeto ũrĩa ihana koguo Subaru nĩ tũgũcionanga no he mũndũ nake mũrata wakwa ũramakĩtie nayo ũrĩa ngwĩra wetagwo ithe wa Moi egũka thiĩte ũguo magũrũ ndiũ kũrarutire Subaru ndiramuonete nayo akarũgama mbere ya kwaku gĩkiuga mayangainĩ ndiarĩ na igoti ndiarĩ na burana inyuĩ na Subaru mũtige kũmakia andũ nĩ matige gũtũmemia wega no Subaru mũtige na biũ anyway tũgũkinyia hau no ririkane bengi ya NCBA